the bururi wa Roma de tugethie na mbere na Gūcakaya na gugitea mutigaire President Mwai Kibaki rucini ruru twathie na mbere na ukiririkana maundu maria ekite ni twaritie maingi muno kuma yuthi muthenya wa ira ni turakorwo tukiariria maundu megie ugiteri uria agithire na mbere na kukioera ugiteri thiini wa bururi uyu muthenya wa muthi tuko agithire na mbere na kukioera ugiteri thiini wa bururi uyu muthenya tuko tukira wegie gativa ni gukuririkana ati muthuriti Mwai Kibaki niwe watindikire muno maundu megie gativa no kou no ku turigwa maundu ta Orange Democratic Movement kou no ku eriuma ria kwari na undu wegie irigo na macungwa kou nyingi no ku kuri ukanyingi twikoretwe na red na green o akigeria tu guthaitirira bururi na kuona kuria gativa guthie gativa igagiuka nginya 2010 tukaingira nginya haria tigirira ati ni kwagea na kiria githungu getaga promulgation kiugo giatumire andu aingi manjie kwiyuria ugu ni kuga atia na gativa ya 2010 nayo igikingira iria yacokire igioka ikioererwo ni mutongoria wa bururi President Uhuru Kenyatta uria nake ukinyete makinya o macio ma uria wa mutigaire giti nake agakorwo akienda o guthie acenjetie na agiritie na atugiritie maundu megie gigativa thiini wa bururi uyu nikio nyingi kwagiukire nginya maundu megie BBI ejo ni tukurikira muno thiini wa maundu macio rucini rwo muthi dina athuri eri mohigeire muno maundu megie gigativa ni mawakiri nio tugukorwo tukianiria nao twina muthuri ti Jeremia Kioni niwe mubunge wa kuria Ndaragwa na niwe chair wa Constitution Implementation Committee na nyingi twina muthuri ti wakiri Njenga Mwangi nake ni wakiri uhigeire maundu megie gigativa no wakairia twaritie nao reke ndiambe ndimutware imwe kwemwe nginya kuria cikaro cia bunge kuria ndrona mundu gwitwo Ngarana Njenga wa Boi etagwo Tanie na muthuri nake ukoragwo wi ever standby ugwitwo waweru wa Nyambura na niyo ndikenda tumenye ni atia kurathie na mbere ndona mamba kura statue wow bas very nice waweru ni ndakunyita ega mwiharia na Njenga rucini rwega na ndigutiga kuga ni muraruta wira mwega muno ni atia kuhana rucini ruru kuma cikaro cia bunge na mwena ucio gicuka kia Nairobi. Thank you muno Michael Njenga wa mbere njire mwiroreri wa Inoro TV ati aiguite studio kwina wakiri Njenga na wakiri Jeremiah Kioni tukiaririria horo wa gatiba iyo ni direct mwiroreri atagirire gukorwo akimiaga tondu andu acio eri mohigireire muno na njira ya manya na ngwiciria tugukorwo ona ni ndikuhera mitambo-ini nigetha ngorwo ngi matha ugi ndungiaga tondu twire kana tutatu kuma kwi muno makiria mweshimwa Jeremiah Kioni no guku bunge-ini ya bururi a Kenya no mathiete na mbere na gwikinya kuona mwiri wa president wa gatatu wa bururi wa Kenya kumugira uhoro na kumuhe iteo ciao na kahinda-ini gaka mwena wakwa worio Michael Njenga ni kiharo gia KICC na kahinda-ini gaka kiria kirathie na mbere ngwataniro ya maabitha a biraru cia riera-ini biraru cia thi nyumu ni hindi mareka na maabitha biraru cia mai-ini kiria mareka ni guthoitha ndaika cia muthia umenya muthenya uyu wa muthi ni wa mwanya tondu niguo biraru iratiriha mihango ya kuhe a Kenya mweke wa kuona komanda wa gatatu wa biraru cia bururi thutha ucio mwiri uyu kuyo twaro li na mihango no ya kuona mwiri tiriho tugacoka gucemania nao muthenya wa Jumaa magikorwo magituteithiriria gutabania igongona ria mitha ria rigatabanirio kure kiharo-ini kia Nyayo twina njamba ino na ndiramithikerera tondu ndamira tuthie ona ithu tugaheana iteo citu cia muthia na ni etigira wetigira niki Njenga aca ti gwetigira ndetigira ngwendaga mwombe muthie mwirorere munjire kuhana atia niguo mathaa mangi magikinya ri ithu tukorwo tugigithi mwena ucio no ni ndona ni wathie na waigua atia riria ndona wa muona na ndona ukimuhe gitio giaku kia muthia wa mbere
nĩ mũthuri ndatĩte mũno tondũ ndambĩrĩirie kũmuona ndĩ mũnini makĩria ũteti-inĩ wa mũng'ethanĩro na amwe aitũ twataũkĩirwo ũteti wa mũng'ethanĩro gũkĩra ũrĩa twataũkĩirwo ũteti wa gĩbũrũri na ũteti wa thirikari na ndona arĩ mũthuri mũhoreru ekĩrĩte thuti yake ya navy blue, tai ya sky blue, kĩratũ kĩirũ nĩ kũhurũka hurũkĩte na ngwĩciria thutha wa ũtungata wa makĩria ma mĩaka 50 thutha wa gũikara bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria kwa ihinda rĩa mĩaka 90 na kuna nĩ kĩrathimo gĩake na nĩ kĩrathimo na kũrĩ ithuĩ kuona ahoreire hau ahurũkĩte. Reke na ndagĩka nini twaranĩrie na Kenya arĩa twĩna hata tũmaigĩte moyo kwa ihinda iraya Njenga. Ndagĩka nini twambĩrie na speaker wa bunge ya Nyeri, Speaker John Kagucia ihenya tondu na mbura ni yambĩrĩria gũka nĩgetha twaranĩrie na Akenya arĩa twĩnao. Nĩ waingĩra kũrĩa nĩ wona mwĩrĩ wa president, ngoro yaku nĩ yahorera? Nĩ ndona mwĩrĩ wa president na nĩ ndakĩigua kĩeha kĩnene nĩ gũkorwo atĩ ona gũtuĩka ũhoro ũyũ nĩ tũkoretwo tũkĩwona thĩinĩ wa media ndũngĩkorwo ũgĩgũkinyĩra ta ũrĩa ũngĩgũkinyĩra rĩrĩa ũrona mwĩrĩ guo mwene. Na kweli biũ nĩ ndetĩkia president witũ Mwai wa Kibaki nĩ ahurũkĩte na tũkamwendera ahurũkie ũhoro. Na rĩrĩa ndamuona ũguo ndaririkana rita rĩrĩa ndamuonire rĩa mbere mwaka-inĩ wa 1997 hĩndĩ ahĩtũkĩire haitũ mũciĩ rĩrĩa akampeinagĩra kĩama kĩa DP arehetwo nĩ mheshimiwa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo mũhĩka wa Mũtahi na agĩkorwo akĩtwarĩria hau in our shopping center na ndaririkana ũrĩa ndonire arĩ mũthuri wĩna mayũ na ndaririkana ũrĩa hĩndĩ warĩ na hinya mũno agĩetha gĩtĩ kĩa president na koguo ũndũ ũcio wahe memory cia kũraihu mũno. Ningĩ ndacoka ndaririkana ũrĩa Mwai wa Kibaki akoretwo ateithĩtie bũrũri witũ wa Kenya gũkorwo arehete gĩthomo kĩa bũrũri thĩinĩ kana gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi thĩinĩ wa bũrũri witũ gũkorwo ningĩ arivivĩte economy. Ũndũ ũcio wothe ndaigua wanjũkĩrĩra thĩngĩ ndauga atĩ no nginyagia Ngai atũteithie na noguo ndandĩka nginyagia hara ndacaĩ na ibuku ndauga Ngai atũteithie ithuĩ atongoria a ũmũthĩ tũkorwo tũgĩthiĩra makinya-inĩ ma Mwai wa Kibaki na nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia bũrũri witũ na ũhoro wa ma na kũna na nĩgetha ona ithuĩ tũteithĩrĩrie andũ aitũ gũkorwo mena maica mena value na mena maica mega o ta ũrĩa Mwai wa Kibaki atũteithĩrĩirie atĩ mwana ũtangĩathomire agĩthoma o nginyagia akĩheo ngerenwa thĩinĩ wa thĩ yothe na akĩrecognize nginya nĩ ma president marĩa mangĩ mothe mathĩ nĩ gũkorwo oete ikinya rĩega ũguo. Speaker, ũrenda kũingĩra bunge no gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana na no kĩũria ngwenda Njenga ona tũikĩrie mheshimiwa Jeremiah Kĩoni tondũ aikarĩte bunge no he kĩũria kĩrorio gĩa quality. Mũthenya wa mũthĩ bunge nĩ gũikara thĩ gũtĩa mũtongoria ũyũ no quality ya debate ĩrĩa President Kibaki arehaga nĩ tũkamĩona rĩngĩ thĩinĩ wa atongoria arĩa ethĩ megũkũ na merekeire kũingĩra gũkũ. Nĩ kuoneka rĩngĩ tondũ kũrĩ na atongoria nao makoretwo makĩrutanĩria mũno gũkorwo makĩongerera value thĩinĩ wa mũtũrĩre wao na nĩgetha mũndũ agĩthiĩ gũtungatĩra mũingĩ akorwo ena value tondũ ũhoro ũyũ wa kũruta mũndũ ona gũkũ ũguo agoka gũtuĩka atĩ nĩ ekũheo ũtongoria ũcio no ũndũ ũkũbatara kũrorwo na njĩra njega makĩria nĩgetha atongoria arĩa marakorwo makĩheo ũtongoria magakorwo nĩ andũ maharĩrĩirio na mũtongoria agĩrĩirwo gũkorwo arĩ mũndũ ũrĩa the best thĩinĩ wa society nĩgetha akaheana ũtongoria wĩna quality na nĩkĩo mũndũ wothe mũnini thaa ici na mwĩthĩ ũrenda gũgatongoria no nyende kũmwĩra oe mahinda maingĩ ma kũigana eharĩrie akorwo agĩthoma akorwo aki-expose na njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire thĩinĩ wa ũtongoria na akorwo mũndũ mwendi nginyagia mabuku na gũthoma makĩria na pia mũndũ mwendi ũmenyo mũndũ mwendi ũgĩ na mũndũ pia mwendi kĩhoto mũndũ mwendi ũma na mũndũ ũkwenda pia gũkorwo agĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai mũgambo wa andũ ona ngoro yake na meciria make na nĩgetha wona wakorwo ũrĩ mũndũ mwendi ũma na mwendi kĩhoto Mwai wa Kibaki arĩ mwendi kĩhoto then nĩ ũgũcoka gũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria kũrũmĩrĩra ũhoro wa ma na gũkorwo pia ũgĩtũteithĩrĩria bũrũri-inĩ debate ya irĩ gũkũ igakoragwo pia nĩ sincere ona tweka ũguo rĩ tũkũre bũrũri witũ ũkombo-inĩ kĩmuno Speaker no gĩcoka Nyeri no nyende kuga andũ a Nyeri no mara insist atĩ matiraigua ta marehetwo ũhoro-inĩ ũyũ wa macakaya maya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na koguo nĩ tũroria komĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga ĩtĩkĩre gũkorwo ĩgĩthondeka mũthenya kana mũbango na mũtaratara ndika nĩ Friday hwainĩ kana nĩ Saturday kĩroko ũrĩa gwakorwo kwĩna mũtaratara ũrĩa mwĩrĩ wa mheshimiwa president Mwai wa Kibaki ũrĩa ũgakorwo ũkĩhĩtũkĩrio kũrĩa Nyeri nĩgetha andũ a Nyeri ona niĩ ũguo ndaigua rĩ ona makorwo mena ihinda rĩu rĩa gũkoya moko mao na nĩgetha
era munene wao goodbye na nigetha makorwo makigwa ati ni ma connect no horo wa guthie gwake na pia ni ma kana auto ria tuonete ma president maria mangi magikuo thiini wa bururi wa Kenya. Thank you muno speaker. Ndrero wa Mbui wa Macharia stand by kuria mwena wa uthe no ndagika nini tuhe mweke tu Brendan wa kwaraniria na andu eri tu jarie na muthikabu nake Njenga wa Mbui arie na mukenya umwe tucoke tutirihe guku bunge. Muthikabu karibu sana Inoro. Ni wega muno. Kanitha ni hutire ni ugucirio na njira igwete mehariri-ini ma president mathiko ma president. Kanitha ni tukorwo no horo ucio wa ukorwo twiho guka kuona mwiri wake na tugukite atongoria ingi muno wa kidini kuma dini mwanya mwanya na tugukite okunyitanira na family na arata na Kenya tugithio na mbere kuhaririria muthenya ukamuhurukia muthenya wa Jumamothi o hamwe na muthenya wa Juma ria twako tuna igongona inene muno ria rikarehe atongoria thia kidini na atongoria thia kibururi hamwe. Asante sana. Hamarito makwa jetagwo Archbishop Josam Kariuki nyume igitwa makanitha thini wa county yo na ngukite muthi okunyitirira handu-ini ha county ya Nyandarua na ni wega muno Inoro nturacokere Ngai ngatho ni tondu ni mututwarite wega muno na utumenyithio ria kurathi thini wa bururi. Asante sana muthikabu. Reke Njenga wa Mbui atirihe na mukenya umwe wona watiriha nake ugutuikio thaya kuria wa Mbui wa mugo on standby. Ngatho muno Njenga wa Mbui guku a Kenya mekinyitie kanini na kanene na muthenya wo muthi ni turerigirira ona atongoria amwe mega tuguku bururi-ini ta mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja mutongoria Ngana ni ererigirwo gukorwo agiuka guku kuona ati arari icera riake kuria bururi wa USA na Akenya mambirie guka guku kuma rucini na amwe yao me haha ni ngwenda twambe twaranirie nao matwire hihi mambite kwaga gukorwo magithie mawira-ini mao na haya na muthuri uranjira na Gatanga tatwire witagwo atia na gitumi kiriku gitumire utume thabari kuma Murang'a woka guku rucini ruru muthi. Maritwa makwa njitagwo Paul Mungai wa Njoroge kuma itura ria Kigio kuria ni Gatanga mwena wa Murang'a na ni njukite kugira muthuri uyu uhoro ni tondu muthuri uyu hindi ria athanaga nie he maundu meri atumire njike na ni ndimucokagiria ngatho ni undu wa horo ucio wa mbere ni atumire ciana ciakwa cithome primary bure tondu ciana ciakwa iria nguru itiahotire kurikia primary tondu ni twarihagio mbeca na ndiari na mbia riu aya nini ni mathomire primary bure na ni ngenaga muno ni undu wa uhoro ucio. Atumire jige M-Pesa ni ndari na M-Pesa handu hetagwo Kigio ne ngitwarutaga wira nayo handu hetagwo Gatunyu twina muiritu witagwo Ciro wa kuria Karatu ga Gatundu na riu ni ngenaga muno tondu ni atumire ni create wira na nyone wira ni undu wa M-Pesa. Ngatho muno na hena mwanake ungi tukurikiriria nake twire witagwo atia umire kuna ugunikite atia kuhicukira president Kibaki. Ni njitagwo Macharia ndutaga wira ha Nairobi ni ndokaga kuhe respect yakwa president Kibaki na nguhoya leaders yothe take role model ya Kibaki uria Kibaki arutaga wira ona marute wira ugu ta president Kibaki. Thank you muno makiria Njenga mbere ya gucokeirie mwaro undu ria twetereire na gikiro na njira nene ni kuona hihi maria mutongoria wa ngwataniro ya Azimio egukorwo akiaria megie Kibaki kuona mari ndugu muno na ni mamatitie ndugu makiria ya kiuteti na hihi ni turonete muthenya tururakiaria muno makiria horo wigie uria maranagiria na mundu gwitwo Kibaki hindi ya mwaka wa 2007 hindi ya gukorwo hindi makoragwo magikiranira ngirimiti ya uiguano wa thayu na ni mamwe mamaria tugukorwo tugikirora na tukirumirira na njira nene. Jokerie mwaro mundu gwitwo wa Mbui ekuri uguo mwena wa uthaya atwire nakuo kuria county ya Nyerere mehaririria mathiko mutigaire president Kibaki matari atia kuriwe wa Mbui gwehoka ni uranyamukira na njira igwete. Thengio muno mundu gwitwo Njenga uri mwena ucio wa mbunge muri hamwe na wa Weru wa Nyambura na toguo waiga no tuthiete na mbere na kwamba kambi itu mwena wa uthaya kuria mathiko ma president wa tene Mwai wa Kibaki magagikorwo magitafanirio na mihango ya kwamba hema irambiriirie muthenya wa ira na tugiukira kiroko giki hema ici ni ikurugamite iti ni ciambiriirie kuigwo kuonania ati
mihang'o ĩno no iratwarithio na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũrĩa tũrona atĩ kũringana na hema iria ciambĩtwo nĩ kuonania atĩ makiri ma andũ nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ kana hema iria ciambĩtwo thĩinĩ wa kĩharo kĩa approved nĩ kĩonereria kĩa atĩ makiri ma andũ nĩ merĩgĩrĩirwo gũgĩkorwo magĩkinyia gũkũ aikari o thaya magĩgĩtanywo gũkorwo makĩamũkĩra ageni kuma kaunti-inĩ itiganĩte arĩa magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩkinyia kũhe President Kibaki gĩtĩo gĩake kĩa mũthia na nĩ wega amenyithie mwĩroreri wa Inooro TV atĩ nĩ tũragĩtera mweke wa kũingĩra gũthiĩ kũrĩa gwake mũciĩ mwena wa itũũra-inĩ rĩa Kanyange na meharĩrĩria ona makwenja irima marambĩrĩirie mũthenya waira na gũkũ gũkĩambwo hema ya makiri ma andũ kĩharo kũrĩa mũciĩ kũigĩtwo hema ĩmwe ya andũ matanyihirio 500 na nĩ harĩ na hema ĩngĩ ya andũ arĩa magagĩkorwo magĩtĩkĩrio gũthiĩ irima-inĩ ya andũ ta 200 kĩonereria kĩa atĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere mũciĩ-inĩ gwa Kibaki ndĩgakorwo ĩkĩheo kanya mũingĩ wothe ũrĩa ũgakorwo gĩkinyĩtie mwena ũyũ wa thaya no ĩndĩ nĩ ageni a gĩtĩo arĩa magagĩkorwo mekinyĩtie oro hamwe na andũ a nyũmba yake na nĩ wega kũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV atĩ kĩharo kĩa Uthaya Boys nĩkĩo gĩgakorwo nĩ kĩmwe kĩa iharo iria igakorwo ikĩhũthĩka kwamũkĩra atongoria a ngathĩ itiganĩte arĩa magagĩkorwo magĩkinya gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Uthaya na nĩ twakorwo tũkĩona maabitha mbirarũ arĩa megwĩkinyĩtie marokire gũkũ tene momba na ndege kĩharo-inĩ kĩu kũrĩa mambire gũgĩkorwo magĩgĩthũrima gũtigĩrĩra atĩ nĩ gĩkinyĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire na thutha ũcio makorwo magĩũka kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa approved no nakuo makorwo magĩthũrima maũndũ matiganĩte nĩ tũrona kũrĩ na gate njerũ irekĩrwo ũndũ ũrĩa ũgũkorwo noguo kĩharo gĩkĩ kĩrarĩ na kĩingĩrĩro kĩmwe no rĩu cingĩrĩro cia kĩharo gĩkĩ igũkorwo irĩ igĩrĩ tũgĩkohoka kĩmwe nĩ gĩa kũingĩrĩra na kĩu kĩngĩ nĩ gĩa kuma noguo meharĩrĩria kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩ marathiĩ na mbere o ũrĩa ona njĩra ĩrĩa ĩrĩ na njĩra njega na otoguo Njenga makorwo makiuga marĩ mwena ũcio wa mbunge aikari a Nyeri marĩ na itanya atĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũbanga mathiko ma President Kibaki nĩ gũkorwo ĩkĩmarũmbũiya na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩa na mweke onokorwo matikuona mwĩrĩ wake mũthenya ũcio wa Juma marĩ na mwĩhoko atĩ mwĩrĩ ũcio ũgakorwo ũkĩrehwo na bara na nĩgetha makorwo na kanya onokorwo nĩ gakũrũgama rwere-inĩ rwa barabara na nĩguo magĩkorwo na nĩguo magĩkorwo na hihi na mweke ũcio wa gũkiugĩra mwĩrĩ wake ũhoro kĩũria kĩrĩa kĩngĩ aikari a kaunti ĩno kana gĩcigo gĩkĩ gĩa Uthaya marĩ nakĩo nĩ kana kĩharo gĩkĩ kĩa approved nĩ gĩgakorwo gĩkĩiganĩra andũ othe arĩa hihi marakĩoneka na ta magagĩkorwo magĩkinya gũkũ aingĩ makĩrĩ na itanya atĩ nĩ tondũ kũrĩ na iharo ingĩ hakuhĩ nĩ igakorwo hihi ikĩigwo TV cia kũmateithĩrĩria gũgĩkorwo hihi makĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa approved ũndũ ũrĩa hihi marakĩhoka atĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrakĩbanga mathiko no ona nĩ kũmũrĩka na njĩra nginyanĩru gũgĩtigĩrĩra atĩ matinahĩtũkwo nĩ mweke ũcio makorwo nĩ mahĩtũkwo nĩ mweke wa kuona mwĩrĩ wake tondũ matinagĩkorwo na kanya ga gũgĩthiĩ mũciĩ-inĩ ũcio wa Nairobi no wega ngũmenyithia atĩ kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa approved mĩbango ĩngĩ ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ atĩ atongoria arĩa magakorwo mekinyĩtie magakorwo magĩthiĩ mũciĩ-inĩ wake ũrĩa nĩ kilomita 5 ũguo kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ na nĩ tondũ wa ũingĩ wa ngari hihi thirikari ĩkĩigĩte mĩtaratara ya kũiga mbathi iria igakorwo ikĩmakua kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ na gũkĩmatwara nginyagia mũciĩ kũrĩa igongona rĩa mathiko rĩgatabanĩrio Njenga. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Wambũi-inĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo nyingĩ tũgĩcoka hau tũmenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere mũthenya wa ira nĩ ndaiguire andũ mamakĩtio mũno nginya nĩ ndege iria irahĩtũka kũu ũgitĩri naguo hana atĩa o mũgĩthiaga na mbere na meharĩrĩria thengio muno Njenga toguo wauga nĩ atĩ mũthenya wa ira nĩ tondũ rĩrĩ nĩ igongona rĩgũkorwo rĩgĩtongorio nĩ maabitha mbirarũ na nĩ tũramenyithĩtie atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ maabitha aya nĩ magũkorwo makĩoya rĩu mĩhang'o yothe twambĩrĩrie kuona rĩu maabitha kuma honge-inĩ ingĩ makĩeherera na kĩroko kĩa ũmũthĩ ta ũrĩa tuonire nĩ atĩ maabitha a rũhonge rwa KDF arĩa nĩ maabitha a thĩ nyũmũ maabitha maĩ-inĩ no na arĩa rĩera-inĩ nĩ megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ chief wa maabitha aya nĩwe General Robert Kiboshi
uria uragikorwo agitongoria mihang'o ino ona ugitiri thiini wa kiharo giki ni turona kuri na maabitha kona ciothe gugitigirira ati ona mehaririria makwamba hema magithiaga na mbere ugitiri ni ugacirithitio na njira nene ona wathie matauni-ini yothaya ona matura-ini maria marigiceirie ni ukuona ati kuri na maabitha a borithi maabitha kuma honge-ini itiganite aria maragikorwo magithie na mbere na kuiga ugitiri. Michael ni wagweta uhoro wigie kaundu karama kiria ndukegie ndege ni tondu no njira imwe ya mehaririria ma muthenya wa juma kuria magagikorwo makihetha riuti mutongo commander uria wari commander wao miaka-ini 10 na tondu wigie ndege urio makitia andu aingi maiko kundu guku muthenya wa ira ni kurathondekagwo barabara na barabara ici imwe ciacio ni uthio mweru iraheagwo kuria iragikiragwo rami ingi igagithondekwo na njira ya guitwo maramu na undu uria uramakirie ni andu aingi ni ati ni tuonaga mahinda maingi ni maria ringi okorwo ni gwatuika barabara ni gwako ni undu woyaga ihinda iraya makiria no tha ici kuma uthaya boy kuma thukuru-ini wa anake wa uthaya o nginyagia hakuhi na thukuru wa guthomithirio motungata morigitani wa KMTC guku thaya undu uria tuonete ni ati mihang'o ya gwikira rami barabara ino irambiriirie kiroko kia ira no gugikinyiria kiroko kia umuthi barabara ino itigitie o mita nini tu nigetha ikinye haria irabataranagia undu uria utigite ikari na kiuria hihi makiyuria niki gitumaga riria barabara ingi iragiakwo gugikorwo ukioya undu munene na ni undu uyu hihi marakiuga ona ni umahete undu wa gukiririkanaga thiku cia muthia cia mundu uria maretaga njamba President Mwai wa Kibaki. Gucokio mwena ucio wa studio Jenga. Ngatho nyingi muno Wambui na muno makiria ati nginya ahurukite no ararehe mogaruruku thiini wa itura riake. Asanti no Wambui macharia ekuria uthaya kuria aragitwira mehaririria ni magithiite na mbere muno ni tuona hema kuria andu magikorwo magiikarite already ni ciambitwo ni tuona ni aragitwira nginya barabara ni cianjite gukorwo igithondekwo na no irathie na mbere na guthondekwo na toguo tu ugitiri naguo ni uragithie naguo o ukigacirithagio ni ndramenya kuma muthenya wa rucio maabitha a mbiraru nio magakorwo riu makiri kuu tondu igongona riri rigukorwo rigitabanio na rigitongorio ni maabitha a mbiraru. Gitumi gia uguo wikike ni gutuika ati Mheshimiwa Mwai Kibaki the late he's a fallen commander kuringana na uria terms cia kimbiraru gukwirika he's a fallen general koguo maundu maria mothe megwikika egukorwo agithikwo ota general wa jeshi. Asante sana athuri, karibuni sana. Ni ngatho nyingi muno tukena twamwita mwetikira guka tuko tukiaraniria. Mheshimiwa Jeremia, karibu sana. Asante sana. Na yake uria ndako ndaigua mundu gwitu rwa nyambura gucokia ngatho ona ithuĩ tondu wa gukorwo tukigia mweke wa guka guku studio mara kwa mara tondu ti undu muhuthu kugia na mweke wa kwaranĩria na bũrũri wothe na nikio ari wega gucokia ngatho kuri inyuĩ ona ene bũrũri uyu wa Royal Media na ningĩ ona kugia mweke wa guka Gūcakaya iguru ria muthuri turendete na muthuri utetaira munene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, muthuri ukoretwo ari ngerekano ari mentor ni uteti wakwa ndi umenyete kugera Kibaki Kibaki kugia na mweke wa guka kuga pole na ucokeria Ngai ngatho ni tondu wa gukorwo ukoretwo ho ariho na kuona agika maundu uriho kiu ni kiheo kinene ni mweke mwega na ni thengiu kuri Ngai na ningi kuga pole kuri family handu-ini ha family yakwa, handu-ini hakwa na handu-ini handu andaragwa na Nyandarua yothe haria aruma mundu gwitwo Kibaki ndimwite uguo ni ati ni akoretwo na uhusiano munene muno na families on one cia Ndaragwa tondu ina andu aingi muno maumite uthaya makoragwo thiini wa Ndaragwa ona maumite uthaya mari thiini wa Nyandarua koguo uhoro wa gukorwo ari atukuhiriirie thiini wa Ndaragwa ni undu wiho na ni kundu oe andu by names ni twakoragwo na ho na andu makuri andu thie kwi muthuri ng'ania kwi mutumia ng'ania na kanyitania na maundu matiganite ona kihe rutha tondu ndiuka ni wi thiini wa Kenya mundu uria wina ritwa uhetwo rutha rwa kuhuthira ritwa ria Mwai Kibaki
thini wa Kenya ngima. In fact diona dika thirikari ne amenya uguo no ndaragwa gwiki kwina institution etagwo Mwai Kibaki Primary School na Mwai Kibaki Secondary School peke yake ndaragwa tu peke yake. Na by the Kenya ngima no hatiri tondu turatinde tukiuga tutie twaigwa twina ngakorwo guo rucio koguo gugikorwo mundu kwenda guthii kuhura mbica thukuru turambirie ku miaka ica ikuhi koguo twina makinya ma gwithianga na mbere no yagerikio ni thirikari ikiri kionero kia mbere kionereria kia mbere kana kionero a symbol ria mbere ya kuoneka muthuri ucio agitikira ritwa rake huthirwo tondu arari wa mwanya umuthi uyu tungigwa TV na media mugithii handu wonaga ateti makiuraganagira ho magithii ho niguo makabwo yona kona marutite urumu ingi muno ati ndarahe mweke wa kwaria Kibaki onaga mugiuka akehera kamweherera yakehera tondu horo wake twari wa kwiyagathiriria na guturaga onago TV-ini na magatheti-ini na makiria wari ni ati atungika tuteithie mikarire ya andu kiu nikio kiuria giake hindi ciothe ni ati atungika tuteithie mikarire wa andu agagire andu mahote gwika maundu koguo no horo wa ucharia ritwa riake ni ngurikana turi ria twathika super highway giako na itwathia kumihingura haria Thika na twari ho Githae na andu angi mari ho ingi na andu angi makiambiria ukiuga barabara ino yagire gwitwo Kibaki super highway na twirire wacha hiyo maneno hiyo haina maana, ile iko na maana ni kumaliza hii kimalizika watu watumie hiyo jine maana yake ni nini sasa na akigiria biu na twaigwa agituhitiria tondu nigwa kirutire maira maingi kuringana na haria tumite hari Moi ni twenda kaundu tungi angirikanago nako tugikiona ru kibarabara gikia kariu nikio biu ni agwitikira tugikiuga Kibaki super highway wacha hiyo nigwa wala ungicoka ucoka hau ukoneka we mundu pubafu no wagituma watu matumenye gwikuga maundu ma pubafu nigu kona mundu hata gwita we pubafu hiyo mambo ni pubafu koguo ndari na ndeto cia kwenda ritwa riake huthirwo no kana gwikuria na ndeto ta icio ni ukuona andu ona tariu turi MPs ni ukuona mundu akite thukuru yakitwo na akitwo na bicha cia CDF no akora ni ritwa riake andikite kuo na ni pesa ni cia CDF ti cia cia mungu bunge andikite ritwa riake na mundu ake maritwa macio andu magire kukimenya na rio maritwa magire ukihuthirwo ti kwa mufano wa Moi nega kugweta Moi was the wrong example mundu wothe huthagira undu Moi ekaga ni amenyekaga maundu maria matagirire na ungenda kurora uria mundu mutongoria agire gukorwa aki behave thomo Kibaki Ngai agatuhe maundu meri mwagiriru no tagirire uthure na ni kuona andu aingi thabari turi mathurite maundu maria matagirire maingi matagirire Kibaki no waturagia horo harambe akuria wathii kwi harambe akuria tiri we ureciria ni ukurikia maundu ma bururi na muhuko wako na gakwira wega tigo twikire muici gutiri undu tiga kuhenia andu tiga wiyire tigo twikire muici tiga kuhenia andu na gakura tumekuwa hapo hiyo kazi tumefanya hii haiko ya kufanya ile mnafanya harambe ikiambirio 1963 ndiye yawe kama maundu maria tukoragwo tugika ati twike harambe tukugurire ngari ndiye maundu ta macio harambe aria ne tuwe mugogo uyu tuige ha tukire tondu harambe umire horo wa mugogo harambe mugogo mukoya niguo igwo mukira wa mweno na mweno uri ungi wa ruwi andu makire harambe ito ni kimuti kinene harambe maundu ta macio kwari koguo wari undu wa andu manyitanire macokanirie mbeca mateithie public ithuothe tunyite mbeca na ikio twaina thukuru icio ta Harambe secondary school ria thirikari yokire na kiga na mbeca cia no horo wa gwaka thukuru niguo agitwira atwiraga hiyo mambo ya Harambe maana yake ilikwisha hiyo maana yake ilikwisha na maciari ho kuma 1960s na kuu ni undu wa maundu macio makireho koguo ni maundu maingi gutiri hindi niguo ndiraga kamwana kangi kanini kari mwana kamunini uracaria oteti Kibaki ndangiahingurire kanua guo nayo ukorwo kiaria ukorwo mundu muge tondu akiaria kiria giothe araria kiri na kaundu ga uteithia hana ndaragia ovyo ni athikagiriria muno na no atinde amuthikaririe kwiri twathire mucemanio na uko murungaru tukihingura barabara ino ya kuma Javine guthie nginya Karau na guthie nginya Ndunduri
na twakinya mucemanio tha iria twakinyirio haria gucia twari haria hakimunya gucia murungano ni ho twari agikara thi tukiambiria kwaria tukiaria riu ndagikinya kwaria ni ndambiria gukiria tumaundu twatwaragio twa itura kimunya ri thutha wakwa kimunya no RMC na kimunya kiambiria kunjira kundindika kimunya ni andindikaga rimwe kijia we tiga kwaria na waigania na muthea ri ha kiuga atiri wacha wewe ni kimunya rera wacha wewe wacha aseme hiyo anasema nani atasema wacha amalize ile anasema kiaria ugikigwa go munene wa bururi ugite uguo githiti kwaria biu riu ni kuiturura no he was very careful na ri twarikia kwaria gwenda ku wambere ni athikagiria uri urauga aiko ni mahatha orate tondu ugithikiriria mundu ukore wari ADC camp wake atwira kebunge agwitwo King'ang'i atwira atiriri language yao ni mamenyaga ati ungekorwo gutire no ndurauga ni ambagiria kuoya kabuku gaka hane tari kwandika arandika na ningi no na ikarite thi na guoko kwambiria gwika ciara ta irathi uguo riu ni kuga gutire ndurauga na no agire kweherio jukwa-ini uyu riu ni anjia kunogia ni akunogiri in fact that was he was telling the body language ku ni mamenyaga ria mundu ena bata wa gwikate ari na mundu bata wa mundu arie ona niguerega kunjira ringi akanjira mundu ucio hari undu mwai nake tondu ni mokire ndaragwa na ta security ni marigagwo atiriri ni Kibaki aroka kugwa na guku ndaragwa mahutini niki no ni tondu ndikwenda kuga makiria moguo no ni meneuga atiriri ni hari kaundu endete thiini waku tondu erwo kendaragwa okana tukagwa na kundu tukariguta jeshi turetikirie tukwa handu haya tago Catholic Church ndaragwa turetikirie aretikira kugwa na gukureke ningi twathie kwaria koguo ni ari na njira nguhi ni ari na wendo munene muno wa andu ndaragwa ni ni twari ndugu nene muno na koti ti ndugu ya gukorwo ati ni akunengeraga andu meciragia ndugu ya mundu no ri ongi ni ukineo mbeca uthie nacio ni gitio kiu na ningera muno ni gukorwo ndagire na mweka wa gukorwo ndi mukuhiriirie ngona urutaga wira na ngona maundu maria magire gutugirio ni mutongoria na niguo ngukiugaga ati ari tau murungano twarikia kwaria hwaini arugama hwaini to ni gutukire oriria andu sasa aya makiuga si wao wamesema yote ile mlikuwa mnataka kusikia basi sasa ni sisi twende ohoro cio no arika ndagika 3 akirikia na agithi tugithie karau haria twathie karau twakinyire karau twagithia barabara yothe twakinyire karau na kire giatumage kiugo niki ni tondu ni ugaga atiriri Nyandarua amithiaga thiko icio 3 muthenya wa guthie muthenya wa ika campaign na muthenya wa kuma hindi ciothe maika maundu ma Nyandarua ku barabara ni nyendaringi gukorwo ngitariria andu haria ni shift iracenjia macenjia o thutha wa ithaa no nginagia maikorwo makirepresentitwo wega pio ni othe nginyanagia na hau no nginagia ruhiu rwake rukorwo rumite ruhiu rwake no nginagia rukorwo rurutitwo nja ya sheath kana ya njora ni go signify ati there is a fallen commander kana fallen general kumanagia na hau mangihota gutucokia na thiini ru hau ari no ruhiu ruwe gucoka aro turumithie hau roturumethi tip ya ro no nginya roturumethi ni go symbolize ati there is mourning acoke igere guoko acoke arorethi orimwe arorethi oguo arorathi orimwe ni go signify ati kwina kiha thiini wa bururi na there is a fallen general korwo ni micinga mauma nayo mituriro ya micinga yao ingeturumithitio thi go signify that there is it's a solemn moment na kwina fallen general uri oreketie gukihuruka maukorwo magicenjania oguo o thutha wa itha the reason why urona twina eri kindu gigwitwo army Kenya Army tondu gukire na Air Force kwina Navy na gukire na Kenya Army ni gukorwo right now
Vedra na Kenyami ira itagwo ria mareka trooping of colors Vedra ri wikire na Kenyami kogo mai kiona wakiona Mariana area movement from the Kenyami section no hanini tukigeria so kwena Air Force kwena Navy na ru gukire na Kenyami na no utariria maundu macio tondu ugura gweta na no ega Kenya magacokia ngatho kuri Ngai tondu ti mabũrũri maingĩ marĩ na mĩbango teno mabũrũri na thĩinĩ wa Afrika ni mabũrũri manini mũno in fact ono ngirora uria kwahanire kuria kundu gugwitwo Tanzania Tanzania ona kwa kahinda gaka ni ndaigua nginya thĩinĩ wa tukiaraniria nao ni kuigua ni marathoma maundu manene muno kuma bũrũri wa Kenya uria riria kwakua mundu ni maundu mariku magiro no gukorwo magika na kaundu kaura gweta ni karanyitana na maundu ma Kibaki tondu unyite Kibaki gwenda kurikia horo wa barabara twakinya karau thaa 11 akiuga ni twacererwo pole lakini tunafurahi gitumi gya korwo athudire muthenya mugima barabara-ini neo niki athiaga atwirire atiriri agithii Nyandarua athiaga thikũ ithatu muthenya wa guthii muthenya wa campaign na muthenya wa kuma kuona barabara ati no ume Jabi-ini no rikirie ndũrũndũri kana Tumaini na ithaa rimwe kana mathaa meri ni maundu ma miracles akona wima na ningi ni uyu tonga wa Nyandarua uri uri kuona bata wa maundu maria magire gukorwo magiko maingi ne ngeririe marekire ke mundu wito Uhuru ni atindikite no Nyandarua no tukwendwo another very heavy push tutote ukinyukia na tukinya haria matura maria mangi mari koguo na undu ungi wari wake wa mwanya na noguo hi muri hutia mwene ni ati nwa guthikiririe gutuke ukiaria uhoro wa development ta muthenya ucio ni maundu mariku mayoreciria magire gwikwo Nyandarua ndambiria kwaria uhoro wa iria uhoro wa Piretram uhoro wa mai ki ndio no arandika maundu tu ndangĩkwĩrokire ukiaria icio no ambiria kwambiria kuga ati ni turenda gwika campaign na guku angahe mundu MCA urakwire turenda gucaria ni tukwenda ukahota giti kia by election niu hindi ni ambagiria gwika guoko uguo na no nginya wehere tondu ndai na bata ndagika ona imwe ya wambirie uteti inihwe no athii kuonio barabara uria cirakirwo na uria irathiruka engineers nio matwiraga ministry you have to be very thorough tondu athikagiriria nginya ukathira mwiri kiothe kiro thomete igathira ukaruta mothe we mwenyewe ndare hindi rendo warikia we wakarabati na kioke aikone hero wakarabati tofauti no rio nake athii na mbere they were very thorough akoragwo na hema every time ya uria barabara irakirwo kugu ni tuoya atiri aiko mwathii kuhingura barabara mwathii kuhingura institution na Kibaki wiharirie gutinda no ikorwo ni mutiamanio wote timwete handu ati political rally Thika stadium we ukuno no ndari wona tondu kugu ngo ni kumuthiaga arikinya kugu andu mainukite tondu ndarenda andu arenda development ni athuire muno horo wa guthii kwari na mwari kioteti horo wa gucoka guthii kwariria andu mahewage ndeto cioteti kiharo muingi-ini ora gutiri wiro ngi tungirutire wa bata wa guteithia andu aya kwanza ukorwo ati kwina andu mekuma raina dachi iria ciaina go hindi ya muomboko kwi hindi twathiite Kakamega ngwiciria ari hindi ya campaign ya Gatiba na Karanga nikano rikane hindi ya Karanga na turi iguru twakire ndege yake turi iguru agikirwo Karanga agikimwira kuria akiona andu ra meharirie ndumo andu meharirie maraina no kuina akiulia lilia Karanga na sasa wale wanafanya nini? Ile ni kazi gani? Hapana, ile ni kazi gani wamefanya wale wafanye? Haina maana. Ndege yathirukire thabari igire ithatu iguru niguo andu ara meherio akuina ndukira ngathi gutiari nyimbo muikari o hau mundu ni athia rute wira no uratinda ukiinira ni tari ndui Gatiba ni kindu gitagwo human dignity tiuru kuina ona ukena no ni kuri kunina dignity ya mundu uri ungi na maundu mamwe mundu atumaga uri ungi eke iguru uri ungi koguo hau ni ho ndeto cia kinyitanaga nake no ngwenda gucoka haha nini no wagweta undu wa bata muno maundu maya urona magikwo thiini wa Kenya na mari thiini wa Gatiba ni maundu ma mwanya thiini wa Afrika na nimo matumite tukorwo na bururi twinaguo
na nitukwendo tutikamanyire kana tumahuthie na njira iriku kana iriku civil servants ito uria asetu 1963 niwe tumite bururi uyu thie na mbere na ingio tuhota kuma thirikari imwe tugathie riengi na tukiaria ro agatiba ri ni hokire hindi ya gatiba akihana ta haha na ta gutingiorio handu hau na civil servants magitiga gwika uria makoragwo magika hindi ya Kibaki na Moi na Kenyatta ukona Uhuru agiuka makahana ta maregerire na makiria ginya provincial administration na ithu tukahana ta turakenera undu ucio ni tumenye ati mibango eno urona guku these system institutions ira function ni citumaga bururi uture na twagire kuhe maundu ma gitio na tutea andu aria marahota gucokaniria ndeto eno ikagia na mubango mwega wa gutuma bururi uteo na tutige kunyira na kuhuthia na kuruma systems ta iria twinacio twagire gwitira ndeto yo muno na Kibaki was very keen to make your system ici ni kianyitiro negativa iria twina 2010. Asante ni njoi none tukurikira muno thiini wa katiba ngarana ngoda muthuri ucio abe iturore nake kaigirira mundu aracakaya wenda abe iturore ni njiona ni mukirutithanitie wira ana hakuhe muno na muthuri ti Mwai Kibaki. Thank you Jega. Karibu. Nyambe thank you no tweta go studio no twina SG twariri horo wa bururi witu na muno Gūcakaya uhoro wa utigwo ni President Kibaki ni ndamenyire President Kibaki wega 1992 1991 ndaumire University ya Nairobi 1986 Guma Law School 87 na between the years idia twari university ni gukwari kuru muno tondu teithio twa admitted to the University ya Nairobi my admission letter you was took it too no ni tondu attempted kure ithio twari andu ambere gwikira miaka iri tana the university mutai mora igira university ko twathire university 83 although admission you are 82 na hindi during that period after the coup niguo kwagire na thina muingi guku Kenya andu maragia na mihehu niguo kwari na indo cietagwo detentions with the trial forceful disappearance ya andu kuri moya gwo maga andu kunyitwo magatwarwo tuku kana late in the evening magotine ni DPP wetagwo Junga ukaigua mundu ni atochirwo ni ahurirwo koguo hindi okwa na kiundu kiuru muno about that time 83 85 dari chairman wa Kenya Law Society and about that time there was a lot of issues to do with democratization to the time 1985 thirikari ni withdrew the scholarships share students mogwanja ku withdraw scholarship ne kugaru muruto erihagire ndarihagwo runi ruria twaheo ni university out of those 7 ile atano mari akuma faculty ya law kokwa kwana kiria kingi muno ni that 85 to demonstrate against Moi haria hetagwo rugby pitch na after a whole week yako demonstrate tugioka tugiciria Professor Mugai oka kuhoreria andu agioka na thigari tukihorwo na student umwe wakuire so by the time multiparty yetikira yuke in 1991 na section 2A so niguo kiama kianjiriirio getagwo Democratic Party in December 1991 and I was among the young Democrats. Young Democrats. Actually, I was in the team ya mawakiri when I was very young. Mawakiri maria makoragwo kule Democratic Party headquarters they are Continental House. Continental House ni kwa bunge maikaraga hadi kuishi. They are tagwo Continental Bank House. So I worked very closely with the late Alex Mureithi, brother ya governor wa Laikipia Judy Kibaki na timu ile yale hau ya geragio gekati co bring change into Kenya. And again you get that is the first interaction with the president, and I went with him most of the presidential rallies in the area, especially in the Rift Valley and Western Kenya. Na koru tagethi the good memories I have that Kibaki dali mwaria muno no giathire campaign lari umunengera microphone ukarirembuka tondu maundu maria mothe araria ni maundu ma gwaka bururi ti maundu make as a person ni mundu niendete na and if you remember well to horo cio no gicirio na haria Kenya
by the time atuikire munene wa KANU, I mean executive officer wa KANU, ama Makerere. Ageuka agithurwo MP, ageuka agituo Minister of Finance. That is at the point where tuga Kenya yakinyite handu hetagwo economic take-off. During the years Kibaki was the Minister of Finance. So by the time Jomo Kenyatta passes on in 1978, Kenya tugeragwo twari atpana mabũrũri ta Indonesia, Malaysia, Singapore, Taiwan. Economic take-off. Tondu policies ciake ciothe rĩ ciarĩ cia gwaka bũrũri. Reke njuge ndũmera bilabi ciakwa kũrĩ family yake na andũ a Othaya na Kenyans as a whole tumenye we have lost a real, not only a freedom fighter by a person warĩ na bata aigaga bũrũri wake mbere yake personal wishes, na no kĩo gĩkĩigua ũguo SG auga. No kĩo gĩkora ona rĩu nĩ ndĩraigua atĩ gwĩ cukuru wĩtagwo rĩtwa rĩake ndĩraigua kũndũ ona tũkoretwo tũkĩũrania mũno and tondũ ngwĩciria nĩ mũndũ ũtendaga kwĩhe ngerenwa. After the passing on no aheo ngerenwa no ndangĩetĩkiri maũndũ mau ma happen in his lifetime tondũ endaga kĩndũ gĩtagwo self aggrandizement. Bũrũri wa Kenya, we've lost a real hero. The other thing that he did is that during the period he has been president, we remember two very important things. One of them, make sure that the promises iria make it the campaign Kenya ni kuhewa new constitution na have that constitution. That is what happened in 2010 in spite ya ile ya bere ya 205 kuregwa in the referendum. The other thing ni make sure that okoro ni horo wa infrastructure. Tondu without infrastructure gutire development bungehota gwika. And that is why you will find Tukugati in 78 twari at stage ya economic takeoff. Not all for the next 24 years we more neglected our infrastructure totally. Kuma jega guthi witu na ikuru twathiaga na ithananu wikinya handu especially kuma na Naivasha guthi na ikuru twathia mathaa matatũ ethoro cia koretwo barabara cia guku Central Province ogirikana about independence MP wale wa Githũngũri atoka Mawaira augite arenda barabara cia kuma Nairobi guthi Githũngũri ikoro cienywe na ciina hanging bottles ciina lights cibena mata nĩguo cihanaga. No by the time ndirakwira ndirarikia gwika my A levels ndathi guthomithia Kiambu barabara cia Kiambu kuma Nduberi guthi Githũngũri ciarĩ mĩgũnda. Hĩndĩ ĩyo nĩguo gĩakorithia atĩrĩrĩ atĩ nyũmba iria ciarĩ thitima Kenya ciarĩ cia nding'ũri. Mũndũ ũrĩa wĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩ ndirikanaga kinya haitũ baba makanyitana na neighbors mareherwo thitima no magĩrwo thitima transformer nĩ milioni ĩmwe nĩ maũkĩgĩa. So mĩciĩ yarĩ na thitima o itonga na gĩtigĩtonga tondũ wĩna gakari kamwe nĩ ũkorwo wĩna ĩka ciaku cigana ũna. Tũtaũni tũtiarĩ thitima wakoragwo na matawa marĩa ma kũhuhĩrĩrwo mabobo. Since President Kibaki came reactualize kĩndũ gĩtagwo rural electrification program ĩrĩa yarĩ hukuma independence, but it was never used for the purposes yekirwo between 1978 na Kibaki atuĩke president 2002. Ũngĩondire thitima ĩrutĩtwo taũni gwitũ ĩtagwo Moro bwana Kĩoni ĩgathiĩ kinya factory ya cai ĩũrĩ Nguruoni. Raini ĩyo ndigũthiĩ kũndũ kũngĩ yathiĩ factory ya mũndũ binafsi ndikũgweta nĩ yahĩtũka tũcukuru yahĩtũka dispensaries yahĩtũka taũni no tũtuĩkĩrwo thitima. Mwai Kibaki nĩwe woka a make sure that rural electrification program nĩ yanjia gũtwara thitima mĩciĩ-inĩ ya andũ. In the time the president was there nĩ make sure atĩ nĩwa by the time watonyaga rĩ mĩciĩ ĩrĩa yarĩ na thitima yarĩ less than 500,000 ake make sure nĩ yakinya 3.5 million homes. By the time nake Uhuru oka within that time no mũthĩ rĩ nĩakĩrĩithĩtie mĩciĩ ĩngĩ extra 4.5 million nĩguo kuona atĩrĩrĩ Kenya ũkĩigua atĩ uptick ya thitima to the populace is 75%. It is literally speaking there has to have in Africa nĩ tondũ wa gũkorwo warĩ na ũteti mwega ũcio wa Moi wa mĩaka ĩyo
and what President Kenyatta has said. Uteti mwega wa Mwai. Wa Mwai wa Kibaki. Gĩcenio ona ni. Ndoga uteti mwega wa Mwai. Nĩma rĩtwa Moi na Mwai. Uteti mwega wa Mwai wa Kibaki. For those 10 years and the last 9 years, what the President Kenyatta has done, blueprint iria tondu thirikari, it's about continuity. So when Kibaki developed Vision 2030, ona pillars ici cirekirirwo ni Uhuru cirutetwo hau Vision 2030 tondu vision iyo ri yari ya Kibaki yari ya bururi na maundu mari cioneki iria cionete hau uguo ri no muhaka ihingio. So what president was pick the four acirehe mbere acie priority tikuga ire igiti tugo actualize na niguo ndigarengia muntu ucio wake. Yes. Na waweta maundu meri wa mbere karugendo kau ka university twakire okuite tu ciothe admission letters Democrats 1992 tukihurirwo nginya na uko Bungoma kabisa. Now 1978 Kibaki ari finance minister atigite bururi ari bururi take off. Yes. Moi agiuka akiruta mawira manene ma kuhura andu hindi no turetwo 1992 wona getwa tutari na njira tukiinama thecha thitanya mwire ya Malaysia ni arai akiabut take off iguingira maine na rungu ati Kibaki akiwa economy bururi 2002 twaoyaga na 0.6 almost negative % growth tuingirite na rungu wa mai na ni tondu maundu maria mekuno wega kumanyitithania ri Uhuru bururi wa take off. Yeah. We are almost back to where we were in 1978 and maybe beyond 1978. Yes. Na haha ni hari bata icon tutite Kibaki na ni tukwenda kumuhurukia na iteo no guo turamuririkana na gikeno ni twimenyerere horo wa mweri wa kanana tungihitania twambiririe kuoya ndeto ino twirwaga bottoms up na ndu tukugutha thi ota Malaysia ni arai tondu gutire undu ungituteithia tuthie na mbere ta bururi tiga maundu maria mekagwo ni Kibaki finance minister Moi ayuka kimanina 24 years na ni mo Uhuru arawacokorokire aramoerera na that is where the word continuity comes. Continuity ya mundu gwitwo Uhuru ni kuma hari Kibaki tondu hatiari kindu gya continue kuma 1978 to 2002 Kibaki achokire oro haria ari finance minister 1972 oya thirikari 202 tondu miaka 24 ha yari aduma agichokera of policies iria in 1978 miaka 24 ni ora arashia batia 202 to 2012 na ngai aratuteithia Uhuru aroya. Uhuru has taken at a very high speed na nikio tugiuka mweri wa kanana na ni ndirariria andu a Mount Kenya ndagikeno mundu wendete Kibaki no ora uwe Kibaki uri arekaga gwichirio ndungija ya uria turerwo ni Uhuru mweri wa kanana ni kuga nduri gitio gya Kibaki maundu maya maigirirwo ni andu aya ngioraigwa tugicindana nao mothe ni magutucokia thutha o tura twacokire thutha miaka 24 gutire undu ono omwe maigirire metha-ini wa gutia Kibaki ono omwe na ngure ntondu wake gutire muthenya omwe Kibaki ararire agiciria undu ungi tiga wa mundu uria uri haria thi na gatwira atiriri ndungiteithia mundu ucio uri haria thi mama mboga na mundu wa boda boda na njira ya kuga ati ni rauta becha muhuko munengere thondeka institutions iria igumukinyiria becha niguo institutions icio na cikure na ikuranie nake buruthi uthie na iguru no amuhenia ati ni uri mutwaragira becha akahura biacara ni bururi ura ikurukia thi rungu wa mai uguo niguo Moi atwikire na niwe gakuga atiriri ha ni ndira tunyite wega atiriri nyamu icio igwa ta nyamu ya CDF ino ya CDF tukora yari ya gutwara becha haria thi haria ro bottom ni becha ithie bottom niguo andu mambirie gukira mari hamwe no tikuga ati utwarire mundu becha youth fund yari ya gutwara becha haria thi anake makuru na becha women fund ni becha ithie haria thi o haria thi andu mone becha kuke biya gutwira ati ni hindi urokire na model ya kuga ati economic model ya kuga ati matedu mate wewe ni hiyo niguo Kibaki uga hiyo ni upubafu
tondu maya ti maundu maroka mageni uria twagire uko tukiuga ni atire youth fund, women fund, uwezo fund irarehirwo ni Uhuru na ward fund iria tweka na nicio irarehagwo gatiba-ini ikuheo mbeca atia niguo iteithiriria andu gukira gutiri ndeto ingi uguka nacio ng'eni no nginya unyite kaundu kau na ndenda kuga ora ingetiriri tondu ni ngoretwo ngiciria kuma na ni ngoretwo kuma ria Kibaki ahurukire warora maundu maria Kibaki mothe ekaga ni maria na ujitikirie jugo ni maria marahurwo ndagika ino ni UDA ireka exactly opposite ya maundu maria Kibaki ekire na mundu uringi wi Mount Kenya urahe Kibaki gitio no rona wira warutirwo ni Kibaki gutiri undu agikorwo agikauda na ningi njoke na nikio matangienda history ithomwo maundu maya turauga 1992 kiama kia DP githondekerwo haria Chester House tondu menye gutiari guku kwanyu ndi kandu ni moyo uguo gutiari handu ha ungiarugamire wanire kana witane twathiaga Chester House tondu niho tukuhurwo na tia gazi umikoreja no korwo aririe thiinie international correspondence maharia kwa na international correspondence tondu no mangihaire na protection ungiarangireja mundu akoragwo anyuite tia gazi ukahana na muhu koguo twathi agithi international life house niguo machoke maume haria jame na jenga karume na mundu gwitwo muthuri ora munyao moke mauge DP na John King tondu mari arume achiana niho marugamire hauja magika guoko guo meka guoko guo ithuothe tukigwa mwaki wa kana mwiri kimya bururi ntuona gwa guthii na maumite Mombasa tondu mariki maumire Mombasa magiuka riu ku conference hau meka gudi guo bururi wothe weka gudi guo na kuma 1992 tugicenjia gatiba tuwe ni Raila no arauta ira uri ungi na guna guku to Raila nake etikitie na gutindika andu na gukura gudi na Kibaki etikitie ntuikare thi handu cire ko neho tweherire ndeto tia tuwe na maundu macio mothe tukiana gatiba nyingi ciama nyingi na maria mangi no ndenda kuga atiriri uhoro ucio wa gukorwo ona ndeto ya devolution tukwenda twari devolution Kibaki akiuga 100 days after kuhota githurano gia 2002 ni tukugia na gatiba turanirwo maundu maria turigicoka kugweta no kindu kimwe kiri thiini wa gatiba ni undu wa hare ndenda kuga horo wa bottoms up ni devolution ndekemo ndenda wikire gakwiro hau ya ndekira gakwiro ni gwetha gukoma how hard devolution ni tondu ni ndenda tuke twaririe riri mesiria make magucenjia katiba ati gutikanagie matuko ma nduma tama ya miaka eno 24 twakorwo namo mesiria make magucenjia katiba riria kurigia red na green riria kuriuka icungwa na irigu riria kuriuka all the way ginya turingira ginya promulgation constitution ya 2010 mesiria make maya magutigirira ati mawatho ni maigwo uria magiriire utikagia na koigio terwo ungi ugoka acenjie bururi uyu tabarira yake muri maundu ma ndungi maigwa kundu kungi tiga thiini wa tabarira yake muri tuikerie coke kaida atari kunene. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food, and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. This week's hot games on Shabiki.com. Play on your favorite teams at Shabiki.com for big winnings.
Bet on your favorite team with 100 bob and stand a chance to win a smart TV. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow! Mama natumia raw premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy chapa zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Kabuni ya Ruiro Mabati Factory nemo yathondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mambo ni double on Shabiki.com. Make your first deposit and get 100% welcome bonus on Kenya's most preferred gaming platform. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Dina maprachi do ya goragwo hana. No kuikodo na fafadina mano kuigata kuma kodo goko. Tusahau siasa, ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Nitabarira ya kimuri ni sesheni ya Inoro TV na hatiri udotangaja no tuthiete o wega o tugithina mbere na Gūcakaya muthuri ti Mwai Kibaki na rucini ruru nitukoretwo tugithie tukiaranagiria na andu andikitwa mohoro mundu ti wa weru wa Nyambura Njenga Wambui na nyingi ona Wambui wa macaria nake kuria uthaya na nijona tuko tukiaraniria nangi aingi aria me thiini wa bururi o handu wa ruma aria meko makiaraniria na aikari a matura matiganite kumenya nao marathie na mbere atia Gūcakaya muthuri ti Mwai Kibaki kumanagira haha reke nyambe tuguthuke ringi imwe kwemwe tukorane na athuria eri mundu gwitwo wa weru wa Nyambura ndona wina kijana gwitwo Njenga Wambui hau na kijana yo ni ndaigua ni ambire kumaka aremwo ni kuingira guthi kuona mwiri ndie kana no uramumiriria no kamwira maundu maya ni ma muturire na no nyende nyingi gucoka kumenya experience yaku yuma ateriria ugithire kuona mwiri na mutaratara ucio uhana ate gwa kahinda gaka. Thank you muno Michael Njenga. Haha turi haria tukwaragiria nawe tukiambiriria kimuri muthenya wa umuthi ni haria aria mairingira kwirorera mwiri wa President Mwai Kibaki maraingirira haha
neho maroimira wona moima mbica ni ndiragutaririo cibangitwo muthenya wa ira kiria mareka andu ni maraheo mweke wa gucihura mbica kana nawe ukehurira mbica hau utigirira ati ni weigira kiririkano kia muthenya uria bururi wanyitithanitio ni gikuo kia mutongoria andu ingi metikanirie ati ena rugano rwa mwanya riria bururi rugano rwa bururi wa Kenya rukiandikwo ni turathi na mbere na kuona andu a mithemba itiganite makiingira no ni twarikia kwaraniria na andu mithemba iri andu a mbere ni andu a ruriri rwa Shona megukite guku matumitwo ni ruriri rwari rwa Shona arugamiriria ruriri u Karondo mekinyia haha mauga ati ni mona ari undu wa bata guka gutia president uria wa maheire mweke wa gukorwo magitwara ciana ciao thukuru no tondu matiari na ibande kiria mekaga na utongoria wa president Mwai Kibaki ni wa metikiritie gwika uguo ni ciana ciao gwitikirio cithome rungu rwa uciari wa a Kenya ugo ni kuga ati agikorwo wi mucona ciana ciaku ni wetikagirio ucineane kuri mugikuyu agakorwo no cirugamirire cihote guthie na mbere na mutaratara wa githomo o ginyagia riria maheirwo uraia wa bururi wa Kenya rungu rwa thirikari ya president Uhuru Kenyatta no ndungi wa mwanya ni kwaraniria na andu anini no aciari yao ni macamire utongoria wa president Mwai Kibaki na njira ituire imagunite ginyagia muthenya wa omothe twaria na muiretu atwira etagwo Christine Otieno mamu wao ari afitha wa borithi ruhonge rwa guthaka inanda na riria president Mwai Kibaki onire uria araruta wira wake akimombatiria ngathi ginya gikinya gikiro kia inspector ngano cirahutia ngoro cia andu emwe kwa emwe na nikio aigi meyumiritie gukorwo magikungwira mutongoria uyu na njira ino jenga ndio ni kaundu kariko umathiire mwiroreri ginyagia kaida-ini gaka tariu he kimwana twaririe nakio kirehetwo ni mamu wao guku undu uria uhutirie muno kuona ati kimwana kiu gikoretwo gigithoma uhoro wigie president Kibaki mafuku-ini na ni ukuririkana akiuga oka gwikira wira ati ni mbica iria akoragwo akiona mafuku-ini ni weno na undu ucio ngwicirio nawe ni wonire wi wa mwanya muno makiria hoka ni kuhunjia maundu megie haria tumite haria turi na haria turorete na no twakorwo tukiona ngwataniro ya atongoria a kanitha na ndini itiganite atongoria othe magitwira uria utongoria wa president Mwai Kibaki wahingurire ukungwiri wa ndini itiganite undu ati president ni ametikagiria gukorwo makihingura kanitha uria mekwenda na hau kabere ni gwakoragwo na thina kanitha ni ciambaga guthurimo ona gutuika watho ni wa ndwagiritie andu gukorwo magikungwira makihoya uria mekwenda no ni gwakoragwo na mihinga iguru ria mihinga makiria gwakinya ni kuhingura kanitha gitaru-ini giki gia gatagati no utongoria wa president Mwai Kibaki ni wokire ukiamba ukiandandurira andu muhaka ucio wekiritwo hindi ona gutuika ndwari muhaka wa watho wari muhaka muno wathingatagwo ni ruhonge rwa wathani na atongoria a kanitha matongoretio ni muikariri giti wa athikabu a county ya Nyandarua kuria mheshimiwa Jeremiah Kioni oimite makorwo magitutariria uria utongoria wa president Mwai Kibaki wathondekire muthingi makiria ndini ya ukristiano na ngwiciria maranyitithania hau na gukorwo ati president Mwai Kibaki ari murumiriri wa ndini ya ukristiano woma na makiria kanitha wa gatoreki na undu ungi ngwiciria tukwira mwiroreri wa Inoro TV ni ati atongoria mega tu bururi-ini aria matarakoretwo mena kanya ga gukorwo magikinyia guku thini wa thiku igire icio hituki umuthi niguo megukorwo magiuka umwe wao uria turerigirira ni mutongoria wa ngwataniro ya Azimio One Kenya ngwiciria ugikinya mathaini ma thaa 7 ni ukorwo hihi ekinyitie guku na ni turerigirira ati ni ukorwo agiki iturura hihi ni ukuririkana ni mari na ngwataniro kana ndugu ya maundu megie ya ndugu ya mwanya na mutongoria wa kana president wa gatatu wa bururi wa Kenya Mwai Kibaki ni ukuririkana kuri mwaka wa 2000 kuri tariki 14 August mwaka wa 2002 kiharo-ini kia Uhuru Park ni kwari na mucemanio munene muno haria president Kibaki matafanagia campaign niguo akionekana hihi ni gukorwo akiyukia uhotani na Raila Odinga ni akorirwo agitafania undu agika undu wa mwanya uria wacungiriirie hihi
Kibaki gukorwo akiyukio hotani thiini wa githurano kiu thutha wake gukorwo akiuma kiama kia KANU na magigithondeka ngwataniro ya uteti yoikaine ta Rainbow, akiuga ati mundu ti ungi ni Kibaki, na haha niho uteti wake hiuhirie ishinga ngwatiro na thutha ucio agikorwo akiyukio hotani. Nitukuririkana muno makiria mwaka wa 2007 oho kwari na uhoro wigie ngahiga cia thutha wa hindi ya githurano kiu, na kuri mweri wa 2 mwaka wa 2008 magikorwo magikiranira ngirimiti ya uiguano. Ira nituroniria ki Raila Odinga akiiturura akiuga onire Kibaki mundu wendete bururi, akiuga ati nionire mundu wigaga bururi mbere ya maundu ona make mwene, na nikio agitikirire gukorwo magikinyitanira na magithondeka thirikari hamwe thutha wa mogaruruku maria mekirwo magatiba na magikiambiriria horo wigie wabici ya Prime Minister. Nitumwetereire na nitugukorwo tugikirehera mwirori wa Inoro TV imwe kwa imwe maria megukorwo makiyumiria, na thaa ici nigwenda twambe twaranirie na Akenya aria mayukite guku guo. Hena wi haha abia twire witagwo atia umire ku na muthenya wa muthiri niki giki gitumire uge gukira njuke mweno wa parliament. Marito makwa njitagwo Angeli Mutonga, nyumite kuria mwena wa Gatundu North, na no kuo nyumire haria mwena wa Mang'u njuke nyone Kibaki to ni muthuri urari mwinyihia na wendete andu kio ndirutire ndauga ngute muthenya wakwa njuke ndimuone kaigwa mwamura. Hihi utanathiire niki giki kimwe uguturoririkanaga Kibaki na kio? Ndirikanaga Kibaki tondu hindi yake kwari mbeca tutiathinikaga, economy ari njega. Thaa ici ona tutiraria tukirete ki to tau tutire mawira, nyumite o Gatundu to ndire wira. Yes, ndoka kumuona na nderutira. Yes. Mwirori wa Inoro ni ngwenda twarie na muciari wi haha, ndona okite na mwana wake ambia twire hihi niki gitumire auge muthenya wa muthiri ndigukorwo kana mwana wakwa ndeguthie cukuru na eguka guku, na nitwambiririe twire kwa maritwa witagwo atia na umire mwena uriku? Okay, kwa maritwa njitagwo Icuke wa Githiji, nyumite Embu. Tugire muthe mwana ndagucoka thukuru ambe ukehe muthuri uyu gitio yake kia mwisho. Athomaga ku na gikiro kiriku kia mathomo? Athomagira athiite form 3, athomagira Can Lions. Reke twarie nake hihi Machakos. Yes. Hihi ni wona mutigaire President Kibaki riria wamuona waigua atia? Nimesikia kuhuzunika, na pia niseme kwa kukuja hapa nimekuja ili nipate kushukuru na kuonyesha heshima kwake na kwa mazishi yake. Najua pengine pale ambapo alikuwa kwa mamlaka ulikuwa mtoto mdogo, lakini sijui ni yapi haya ambayo unaweza kumbuka Kibaki nayo? Naweza mkumbuka hayati Mwai Kibaki kwa historia yake ya kuleta demokrasia ya Kenya, mahali ambapo tulipata kila mtu apate uhuru wa kuchagua anayetaka kwa fursa yake. Jambo lingine ni kuwa alileta the multi party, and he was able to finalize the Kenya with love by building the structures of the Thika Superhighway, and he contributed in my learning through helping my parents in the income, which was about the contributing about the economic finalizations. Yeah. Naona unarudi shule saa hizi, ni yapi haya ambayo utaenda kuambia wanafunzi wenzako kule shuleni ambayo umetazama siku ya leo? I will say that if I was asked, I will say that Kibaki ameharakisha sana kuenda. Iwapo ile kazi ambayo amefanya ni kazi ambayo iko na upendo mwingi sana, na pia ni kazi ambayo amefanya kazi kwa bidii. Jinsi ya vile ambavyo amefariki, naweza sema amefariki kwa haraka sana. Lakini kile naweza ambia wanafunzi wenzangu nitakaporudi shule ni ati hayati Mwai Kibaki alikuwa rais mwenye alikuwa na matumaini mengi, na iwapo angepatiwa fursa ya kuendelea kuwa rais, ninaamini ya kwamba angebadilisha Kenya kwa upendo na urembo mwingi sana.
Asante sana. Ucio ni murutwo ukite guku na ni wakigua wendo uria wina jiarwa itiganite andu akuru andu ethi na hihi makionania wendo wa mwanya wigie maria hihi mahutitio na njira imwe kana iri ingi megie mutigaire President Mwai Kibaki. Na haha guo hena athuri me haha tugukorwo tugitereta nao matwire witagwo atia umire ku na ni ndona ukite ona gukiuraga hihi niki gitumire uke. Kibaki alikuwa mwenye heshima na Kibaki alifanya nikajua simu, nikajua TV station mingi, radio Citizen kwa nimejua Citizen kwa nimejua, akafanya nikajua kila station kila pahali wa maofisa, akapanga ofisa kila mahali, tulikuwa na security ya ofisa, hatukuwa na story yote. Hata kwenda mahali hauwezi angaishwa, unapita kwa police station, utapita kwa na salama. Sasa kila mahali amepanga kila kitu iko sawa. Pande wa security ako sawa. Asante sana. Hihi no tuli na muthuri ungi wi haha twire umire ku na riria wamuona ri niki gioka meciria-ini maku? Wa mbere ngwenda gutumara birabi ciakwa kuri Akenya othe na muno family ya Mugathe Mwai wa Kibaki. Hamari twajitagwo Muriuki, nimete mwena wa Thiro, nijokire nigetha nyitanire na Kenya ari angi tugikongwira maisha ma Mugathe Mwai wa Kibaki. Ntukumuririkana muno ni undu wa maundu maingi. Wa mbere ni biacara iria cia nduthi ambire agicikuria muno bururi-ini uyu, na nikoretwo cigiteithia anake ingi ni ciandikite mamirioni ingi nigu nyitanira muno na Kenya othe na tuge Muthee Kibaki ahuruke wega. Haya, tugithie na mbere ri haha hena mwanake mwithi ndiuĩ umire ku, ta twire weri ni undu uriku ungiuga wa kuhutirie kana utongoria wa President Kibaki wa kuhutirie muturire-ini waku? Ani ngiuga ni undu wa mathomo. Njĩtagwo Njihia wa Kĩirũ, nyumĩte Nyandarua. Niĩ nandithĩti na mathomo tondũ nĩ twathomire, no rĩu kĩrĩa twĩkĩte nĩ tũthomete yes, no thirikari ĩraiho rĩ kĩrĩa tũngĩmĩhoya rĩ tũrĩ athomu no tũtionete mawĩra na tũrĩthomete, koguo gĩko Kibaki na twĩthĩi na mathomo rĩ tũrahoya thirikari ĩno nĩguo tũrĩa matunda ma Kibaki rĩ tũteithie na mawĩra. Ni ngatho tukirikiriria ni ngomba turikie na mwanake wi haha mbere ya nengerete mwaro wa weru wa Nyambura atwire umire ku na rucini ruru ruo muthiri ni wona kwina andu ingi muno maroka guku gukorwo magi akihe gitio kia muthia kuri mutigaire President Kibaki. Weri ni ati uyu uguturwo muririkanaga naguo? Nyambe njuge njitagwo Elijah, nyumete Kirinyaga. Ni kira ingirikana Kibaki nakio ni mathomo ma bure, tondu agiuka kuingirana ni hindi ndari kindu class 2 na ne ugire githomo giko gia bure na andu ingi mari mecio muno nundu wa kwaga bithi githomo kiari kia mbeca, lakini kumoka akiwa githomo giko gia bure na agiteithia andu ingi muno. Kio ni kingirikana Kibaki nakio. Thank you muno. Ucio uma kuri uguo mwena wa Kirinyaga na ni kuwa coka wa weru ni wona Akenya wendo uria menaguo. Hihi ndiui we ungiuga atia? Tugitiriha nigetha tucokie mwaro studio ni uria marathie na mbere na kwaririria uhoro wa Mwai wa Kibaki. Ni marakwira ni mataukiirwo wega ni maundu maria atacukithirie Akenya waria na onjoria. Ni marakwira riria President Mwai Kibaki oigire ati thirikari ndiagirire gukorwo igikomba makiria ma gicunje ni kwega muno gicunje kia 30% ni kuga ati gicunje kia 70% kia ngombo iria bengi ciaheanaga giatigeirwo ahuri a biashara aria nini, na hindio niguo tuonire ahuri a biashara nini cieyukiriria na kiondo kia igoti gikiibaiba, na hau niho mbeca cia gukinyaniria mitaratara itiganite uthi wa na mbere ya kinyanire. Undu ungi wa muthingi ni turona andu aria maroka haha gututariria uhoro wigie umemerekia haria wakinyanire tutire turakinya handu ha gukungwira uhoro ucio, na ni twagire gukorwo tugikungwira gukorwo ati President Mwai wa Kibaki ni akorirwo akiandandura na akiregeria mawatho maria makoretwo manyitite migwate ruhonge rwa memerekia no kinyaniria. Mheshimiwa Jeremiah Kioniona no akwire ati na hau kabere Akenya matingihe maundu matangiaugire, na hau
nĩ harĩ thĩna mũno atĩ ũmũthĩ no tũhote gũkorwo tũkĩaria ũrĩa tũkwenda ũkaruta thirikari mahĩtia ũkaruta president mahĩtia ngwĩciria nĩ makinya manene tũtacũkĩtie makinya manene mũno no tũgũthiĩ na mbere na kwambĩka kambĩ ya Inooro TV na njĩra ĩgwete gũkũ mbunge-inĩ ya bũrũri twaranĩrie na Akenya no twetereire atongoria arĩa megũkorwo magĩũka gũtĩa mũtongoria ũyũ twendete mũno na tũtĩĩte president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya no kahinda-inĩ gaka maya magĩthiĩ na mbere kũrĩa Othaya meharĩrĩria no marathiĩ na mbere na kũhanyũkio nĩ mbũtũ ya mbirarũ ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtigĩrĩra ĩrathiĩ na mbere na kũgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ meharĩrĩria matwarithio na njĩra ĩgwete thutha ũcio rĩ nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere Wambui wa Macharia? nĩ ngatho nyingĩ mũno kuma kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge nĩ Waweru wa Nyambura excuse me na mũndũ gwĩtwo Njenga wa Wambui. Twacoka kũrĩa twaingĩra kũrĩa mwena wa Othaya ũriguo gũkĩhana nĩ hingo mbirarũ nao marakĩharĩria ĩno nĩ ndege probably ĩrĩa ĩgakorwo hihi ĩkĩrehe nginya mwĩrĩ kana ndege ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩrehe ona mũtongoria wa bũrũri no nginyagia magĩtigĩrĩre nĩ makĩrora maũndũ mothe ũrĩa magĩrĩire na nĩ njũĩ Wambui nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Wambui angĩkorwo nĩ ũranjigua wĩ mwena ũcio twĩre nĩ atĩa kũhana nĩ tũrona mbirarũ rĩu cikĩoete ucukani mũno mũno mwena ũcio nginya kĩharo-inĩ kĩu nĩ atĩa kũhana? Thengio mũno Michael na toguo rauga nĩ atĩ nĩ matũrĩ kĩharo-inĩ gĩa Othaya gĩa thukuru wa Othaya wa anake wa Othaya gũkũ mwena wa ĩrĩa ĩrĩ kilomita nini tu kuma harĩa kĩharo kĩa approved kĩrĩ na ta ũrĩa ũrona ĩyo nĩ ndege ya mbirarũ ĩrĩa ĩrathiĩ ĩrombũka ihinda-inĩ rĩrĩ maabitha aya marĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ na marorũra mĩena ĩtiganĩte ya taũni ĩno ya Othaya gũgĩtigĩrĩra atĩ mĩtaratara yothe ya ũgitĩri nĩ yagacĩrithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na maabitha aya onokorwo nĩ ũrona ndege ĩkiumĩra tũrĩ na ndege ithatũ thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ iria igĩrehete maabitha a mbirarũ kuma rũhonge-inĩ rwa maĩ maabitha mbirarũ kuma rũhonge-inĩ rwa rĩera oro hamwe na maabitha kuma a maĩ-inĩ arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ĩno nĩ ya kana arĩa marathiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra na mĩtaratara ya mathiko ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ na ona wone kĩehera gũkũ kũrĩ nĩ twa yes okay na tore orona nĩ atĩ ndege ĩyo onokorwo nĩ agĩthiĩ ĩgũkorwo kana maabitha aya maratwarithia na mbere mĩhang'o ĩno gũgĩtigĩrĩra atĩ mĩtaratara ĩno nĩ yagĩtwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha mũthenya wa Jumamothi President Mwai wa Kibaki agagĩkorwo kana hihi akĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire na kĩharo-inĩ gĩkĩ onakorwo maabitha acio nĩ mathiĩ tũrĩ na maabitha a honge ingĩ arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũgĩtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Michael tiga gũkũ ona kĩharo-inĩ kĩa approved kũrĩa igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio onakuo ũgitĩri ũhana ta ũyũ na kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Othaya ta ũrĩa ngũkũgweteire hau mbere Michael nĩ atĩ nĩkuo maabitha kana hihi atongoria a ngathĩ itiganĩte magagĩkorwo magĩkinyia gũgĩtigĩrĩra atĩ kana nĩguo magakorwo magĩkinyia mbere ya magĩikũrũkĩte kĩharo-inĩ kĩa approval na haha magagĩkorwo makĩoywo nĩ bathi cia thirikari iria cikĩigĩtwo keheri-inĩ na nĩcio igakorwo igĩkĩmatwara nginyagia kĩharo-inĩ kĩa approved kũrĩa igongona rĩu rĩgatabanĩrio na ta ũrĩa ũrona nĩ atĩ harĩ na ndege ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩ kuonania atĩ kũrĩ ona maabitha angĩ ogitĩri arĩa marĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na arĩa maragĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra maũndũ matiganĩte gũgĩtigĩrĩra atĩ mĩtaratara yothe nĩ yatwarithio na mbere kũringana na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire kana gĩkĩro kĩrĩa kĩigĩtwo nĩ maabitha aya magĩkĩhe komanda wao gĩtĩo kĩa mũthia Michael.
ni gatho nyingi muno Wambui ni njui ni nderwo munene wa biro nake ni akinyete mwena ucio ni njui kwa kaida kan tari kunene mungikorwo mukiaraniria nake no gwitwira arauga atia na makinyetie ha maundu megwitwo mehandiriria macio no Wambui wa Macharia tukiaria nake imwe kwa imwe kuma kuria mwena wotha tabarira ya Kimuri reke tuikerie. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Leo turaruta wira witu wega. No tutikuruta wira witu wega tu. No muhaka wira witu ukorwo wagiriire. Tweheane igana kuigana. No guthiete ku. He mundu tuma gucaria twina shushu. Wikite mahithia manene muno prachi. Wambere guka maisha-ini makwa. Wakere guka gwito. Ndungihota. Ona ukigeria. Kundunya baba. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki 8th acre ũrenderio na bei ya thĩ na ya mwanya ya ciringi 299 tu na kwĩna malipo ya pole pole kwa buku gĩte hũra 0729121212. Ndigiriganirwo gucoka wadirikanire kuga ni wega Emmanuel wa Ngai ni udirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega. Njitagwo Samikei na ndoka gukwira ungienda rwimbo rwa ndigiriganirwo rutuike skiza code thimu-ini yaku ni undu muhuthu muno ukuingira thimu-ini yaku hinya *811 406 hash ate *811 406 okay nigetha tuinage hamwe nawe ndigiriganirwo gucoka haha Ngai wandirikanire ndukirathimo no ririkane ate Inoro ni kwa mucie wa aini othe gucoka haha wandirikanire kuga niwe. This week's hot games on Shabiki.com. Play on your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Bet on your favorite team with 100 bob and stand a chance to win a smart TV. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. No wende kuigira nyumba Nairobi utige gukombora kana utweke landlord mwena wa Rwa kana Kiambu Road. Digro Squared Investment ni ona bemwe hari wendia wa nyumba na thogora mubashirire makiria. Twina nyumba ndeku no kuingira na thogora wacio ne nuthu ya thogora wa uria ciumaga area ici. 2 bedroom ni 4 million, 2 bedroom special ni 5 million na 3 bedroom ni 5.5 million. Ni turi mibango ingi ya kuigira nyumba na raithi makiria tunginyitanira tugiaka. 2 bedroom ni 2.8 million, 2 bedroom special ni 3.2 million na 3 bedroom ni 3.7 million. Tusherera wabici-ini citu ni undu wa mibango ingi ya rent to own wina deposit ya milioni 1 icio ingi ukariha na miaka 6. Namba ni 0785 333 440. Andu anyere ni ndamugeithia muno njitagwo Dr. Thuo Mathenge kana mundu wa Nguku ndugamite giti kia governor thiini wa Nyeri County na kiama gia TND the New Democrats. Andu anyere twende kazi. Ndagitari Thuo wa Mathenge ni muturi, murari, muikari na mwonjoria wa Nyeri
na kambuni-inĩ ciake cirio gũkũ Nyĩrĩ andĩkĩte andũ makĩria ma 3,000. Andũ aitũ a Nyĩrĩ, thurai tũthondeke ũtonga witũ wa Nyĩrĩ. Tunza Realtors Limited twena broti cia 50 by 100 broti prime ohaha Gorifa na cie makinya magana manatuku maramini na nĩ ciringi 500 ma 50. Gorifa nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno na no ndagĩka 30 tu kuma Thika taũni. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa gũikara, kwĩna maĩ, thitima na security ĩ sawa na barabara nĩ njega. Ũka wĩgwatĩre broti yaku Gorifa na ciringi 550 cash. Ningĩ no ũrĩhe ũkahora na installment. Thogora ũyũ nĩ hamwe na marĩhi ma taitũ. Kuona mũgũnda nĩ o mũthenya na gũtwarwo nĩ free. Ũhoro makĩria tũcerere Thika taũni, Maisha Heights. Thimũ nĩ 0740 333 888 o rĩngĩ 0740 333 888. Furahia maisha bora. Gacĩrithia mũtũũrĩre waku na insurance. Wĩbange nĩ ũndũ wa marĩa matoyo. Mahũthĩro matarĩgĩrĩirwo ma kũrigitwo no makwagagia kĩmbeca. Insurance ya ũrigitani nĩ ĩkũheaga thayũ. He arĩa wendete kĩheo kĩa insurance ya ũrigitani ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra kũrigitwo kwao. Oya insurance nĩguo ũmenye nĩ gũkwagĩrĩra. Asante sana inyuothe murathi na mbere na kwaranĩria na ithuĩ o mũgĩthia na mbere Gūcakaya Mzee Mwai Kibaki, Rosemary Karori ukauga you love the interactive discussions. Asante sana na mundu witwa Evangelist Harrison Kamenjo, asante sana unayo githii na mbere na Gūcakaya mutongoria wa bururi rita kana uria ukihurukite Mwai Kibaki. Laija Kimani wakada asante sana. Kuna mundu witwa Miriam Wanyama Kima, asante ni ngatho nyingi muno aige mwas wa mugi ukauga mwikuri acaragita onenyo no murathi na mbere na Gūcakaya geshanga ukauga watching from Matundra. Asante sana ngatho nyingi muno inyuothe na aria ona maratwandikira SMS tukauga asante sana. Katugire o hanini hegie the constitution is dispensation. No he andu gwikirite gakwiro haria horo wa devolution. Ukiugo horo wa devolution na devolution ni ukiona gitwarana na maundu macio ma CDF, ma women fund, youth fund, to ni kugeria gutwara ukuria wa matura-ini haria andu. No menye mbere ya hinde Moi ni ageretie kurehe nyamu etago district focus for rural development. Na yari the devolution no district focus for rural development dio kageria economic development yoka na political enslavement to dio kageria kwa DV kuko hari horo wa kuhuro iboko ugithondekerwo bara to DV wa hinde wari wa iboko no Kibaki ne hereire ndeto yoka na CDF onakora yarehirwo ne muheshimiwa Karwe o Karau ya umine thini wa Democratic Party ayukana CDF na women fund na maundu macio mangi mothe no ukira horo wake na devolution wari no ginya tuthie tukuriria andu haria mari niguo twabate na so that then you can see the economic development for the whole country. Ti ndeto ya kuga bottoms up which bottoms up niguo ndiagira kuga ni kiundu gitaranyitikaga gitana meaning. All these things ci thini wa gatiba na haria wonire tukirema no 202 twaremanagirwo ki Kibaki ugaga atiriri tigai kurehe political balkanization ni kuatiriri tigai kuba matura maya matuike matura moteti mobei matuike matura mokuria economic blocks development blocks na ni wonire tukiuranwo na ndeto cia ODM hindio to na ODM yokire na kiugo kiremetaga majibo na majibo ri yari na connotation ya guka gutua Mugikuyu ngombo na kumuigata kuria gutari kwao. Ti ati ni gututie kuhana gatatwirago devolution yokire na andu angi ndiari tutia nayo ketwa thurani horo waku gatiriri wauga majibo wekira majibo uga ni itura rioteti rigie na mutongoria wao na aria matari akuo mehere
Kibaki arauga ati tiga kubalkanize andu uguo twina bata wa gukuria andu haria athi othe atari kuga kuria andu raingata kana kuria andu rakenera gukira aria angi kugu uhoro wa devolution wari thiini wake makiria na nio twachokire kugia nayo gatiba-ini 2010 ona ko twagire na economic na counties nyingi ria tuonire tutingĩiguithaniria ni cigana iguka tuhuthire district iria ciri kuo ire nini na ire nene ni tukinyukie tuone kaundu no tweherere uhoro wa kuga ati tukugia na majimbo mararingana na provinces iria ciari kuo 8 tucoka provinces 8 twacokagia ndeto cia Lancaster House na aria kwa Rift Valley ni yao ri Nyanza ni kwao kuria kungi bururi uka ukorwo ugituika bururi umwe ukambia gwaturangwo cienyo nyingi kuni atuteithitie muno no ndeto ya devolution na ni ateithiririe hanene muno aria onaga andu makiuranirwo ni uhoro we urauga atia niki we handu ha uthonde ukena kiundu kiracokaniriria andu uro kiundu giki uragitaura na njira ya kuga andu maharaihanirie au ni ndeto andu moranagirwo na ningu ndenda gukuga atiriri niguo andu matie kuona ta kuri undu mweru turerwo na ndeto ino raigua tukirwo ya bottoms up na nikio tutatinda tukiaria mwaitu kumo hau muthuri uyu Njenga wakiria gweta 1978 institutions iria ciothe ciathondeketwo ni Kibaki ciari cia guteithia mundu ahote gukira nikio twaina na institution cietagwo KFA ni nduraga ndirikanaga ati KFA Kenya Farmers Association baba athi ya KFA akaneo indo cia guka gukuria mugunda cia kure irio cia ng'ombe mbegu borea utari kuriha ukoya urihe ukariha wagetha ciari cia uteithia murimi o haria thi KCC yokire hindi iyo Bilateral Board of Kenya yari ya hindi iyo yari ya guteithia arimi uhoro wa KPCU kahua KTDA Kenya Development ICDC ciothe ciarehirwo hindi ya Kibaki ari finance minister niguo uchumi ukure kuma thi andu makure mari hamwe ugikua miaka 24 nginya ri arachokire aroka aratuika president arachokoro kuo gukiria KFA o haria tigire umenye mundu gwitwo moini gurage KFA arehire nyamu itago serious board na kina kemeria na ingia kirehe KGGCU ciari cia kuraga maundu maria Kibaki ekiteri finance minister na nimo Kibaki nioka ni ambiriria kumatindika ringi 202 ni mohuru wa moerera atindika na riu ni ndirona andu makiwauga atiriri ni magakwenda kwahutia ringi maikuruke mathie makanywe 300 nyamwira etago Malaysian ni etago 300 ni kurikana yathire na andu aitu na nginya tutimenyaga kuria mathire na kuria thito guti mundu oneka nginya hindi kuka kurehe nyamu ino muragweta uda na ndui mweri wa kanana ni guikurukia tondu maroka kurwa na maundu macio ma 1978 twamona 202 mwero ni uhuru 2012 na nimo mari thiini wa gatiba na Kibaki agitunengera gatiba atwiririe atiriri 80% ya document ino ni njaga hari 20% ya tigara 80% ni maundu macio turagweta mothe amekira thiini wa gatiba niguo mamenyerere gutikanoke kianangi kingi ta kiria twagia miaka 24 ni atunengera no menye andu aya maratwiranga tume na kurungu wa andu aria angi nyamu ya uda ni mareganie na 80% ya gatiba 20% niyo yane uhuru thiukaruge ni amiuka na BBI ino ndeto yothe murenda tinyite rugendo rwa mutongoria twahayo ni bururi-ini urona kuraihu 20% ni atuika ni kurugwo ni BBI na tuongerwe icigo cia bunge gwitu Mount Kenya region tutina na jigana na tuongererwo mbeca iria ciukaga niguo tuhote gukura na githomo kiria kiari kiaburi kiheo mbeca niguo kitwike ni kiragacira matura-ini maitu andu aya a bottoms up ni mawaregana na 20% ko mareganite na maundu mothe Kibaki arugamirire na maria maratindikirwo ni uhuru kugeragacira kau ni kuga gutire kindu gia Kibaki urakenio nikio ona ukorwo gitwira ni uracakaya na ithui ni macio ni maithori ma crocodile anyitirira ati nginya atigirira 2010 ni anengera na katiba guku kurithie nginya tuigire green na red tuke nyingi tuigire irigo na masungwa tugecoka na haria kabereri umenye muthungu agathie Berlin conference niguo yani Africa ri na muthungu agiuke guku in 18 end of 1890s oke Kenya tuike protectorate 1920 mitwane Kenya colony aturera mawatho ma Queen na katiba ya Queen acoka agia na bunge yake etagwo Ridge Corps
muthungu atuthurira ni andu ariku ma ku represent andu a central ku represent ku na ku kinya 1961 ndiria watuika riu ri muafrika ni etikirio after bara intensive bara ya mau niguo tugie migunda iria itu njega gwiraga twagurire na mahiu maitu kuma kuri ukabi kuma kuri ndurufu na ni documented ni bukuri arikireta Southern Kikuyu before 1903 agiuka niguo riu twakirwa muthungu ni akinoga na ona wa kuheana katiba tigwa gitweta eta atongori itu magithie Lancaster House magaicirire katiba ya mbere umenye hindi no ri tutarathie hau uguo ni gwekwa ithurano cia 1961 kanu ira atongoragio ni Kenyatta no Kenyatta hindi umenye menjera mekore detention na Jaramogi kanu ya shida 19 kanu ya shida 11 Jaramogi akirwo ni muthungu endu thondeke thirikari akiuga shadi githondeka Kenyatta ni legitimate mutongoria wa Africans na datutikuoya thondeka thirikari Kenyatta njera mundu witagwo Lonan Ngara akiform the first African independent government ya 61 kinya 63 Lonan Ngara a chief minister 61 weta no Lancaster House Conference andu aria magithie kuo ri no the genuine representative of the people Kenyatta ni arekererio 61 no timu bunge wa kundu koguo ndangithie Lancaster House Conference na no igwa Jaramogi ni wire Kenyatta ni legitimate leader wa Africans Kenyatta muthuri wetagwo Kamau wa Njiri wa kuma kundu wetagwo Kigumo akirizaini gete kiake kia bunge Kenyatta agithurwo ri wagituika ni we member wa Rage Corps wa Kigumo niguo Kenyatta akihote guthi 61 magithie Lancaster House tondu thirikari ino ni yakorwo wina thina muno na Mukuyu na Mujaruo tondu especially nio mahete thirikari hinya withi mathina maingi muno ri magithondeka constitution iria makuhe mu Kenya ri igukorwo e weak so that executive area central government national government ikorwo e weak niguo kwaheanwo majimbo maya thirikari cia majimbo niguo the 8 provinces ciatuika na ciaheo each one of them iko na regional government na tondu wa kugeria ku balkanize tondu yari ya ku balkanize Kenya ri kundu witagwo ta Maathai na Ikamba mari province yetagwo southern province iyo ni history tutafundithirio no ugithie weke research no Maathai makiurio atiriri mukwenda guthie guikara province iriku makiuga makwenda guka province imwe na arithia ari angi withio Kericho ri yari part of Nyanza province na makiuga matikwenda guikara Nyanza makwenda guka Rift Valley withio Western Kenya tondu iyo yari Nyanza yari province imwe ri tondu ni ara kugayukania Mujaruo na Mubaruya ri Mujaruo agitigwo Nyanza na Githii arafu Western Kenya igicreate no na ko balkanize ru wa communities no ria cihana kwa isolate Mujaruo kwa isolate Mugikuyu wamekira into regions na katiba ya bereri ya kirio kwa na regional governments icoke inyanya kwa na senate na kira iyo ni otwaheirwo 63 Kenyatta ni gwagituka prime minister 63 which was a parliamentary system of government neguo ayagiri munene wa Rift Valley ri alikoragwe mundu agira president ndiari kaya kaigia president tondu Rift Valley kwa jaumite kuma Tanzania kathi kanjitana Kenya na Southern Sudan na party imwe cioganda tuge transit kuma 63 64 tugituka republic with Kenyatta as the president and Jaramogi as deputy president niguo aikirwo negotiations between KANU na KADU niguo KADU dissolve gukorwo na kiama kimwe then gwitikanirwo atiriri hatire bata gukorwo twina senate wira utiri undu wira ruta guku uguo members ya senate ri makiabsorb in the National Assembly. That is exactly what happened in 64 going ahead. Mvogo eda kuhurithania communities ya Kenya no girika na kanwe githonde kuthoni yari ya mbere as a national ya mwire kuma gwikao igwe yoke kanwe ono korwo ni andu ta Rift Valley Kalenjins ri moini ahetwo gaturwa
Ronald Ngara kuma Mombatha nĩ ahetwo Masinde Muliro nĩ ahetwo Gaturo no mũthũngũ akĩra ndũrĩrĩ ici nyinyi atĩrĩrĩ mwetĩkĩra gũtonya KANU mũgũtũra mũdominatetwo nĩ andũ arĩkũ no ti kwĩrwo atĩ nĩ indo ciao cirĩnyarira guo tondũ rĩu arageria ku divide and rule actually ĩyo nĩ tondũ ĩyo policy nĩ yahota gũka ningĩ ahũthĩrwo nĩ Moi throughout this time mũgĩkũyũ to nĩ atherema mũno Kenyatta atuĩka president mabara magira Kibaki athondeka economic blueprints ciega mũno athondeka kambuni ta icio ta ICDC nĩ wabandaga andũ ta East African Bagan Cottage erikana Kikomi ĩno ĩngĩ ya Eldoret ĩtagwo atĩa Givatech icio ciothe ciabandagwo nĩ ICDC nĩoka nĩ destroy that institution pharmacy itũrĩ mbegũ magĩraga KFA na mborea nĩambe destroy arĩa mangĩendire marũni ma kũgũra karagita rĩ mathiaga AFC kana factories ici cia kĩrĩa cia macani na kĩ mathiaga AFC nĩambe destroy kũrĩa ababa mathiaga gũthomithio ũhoro wa ũrĩmi rĩ farm cietagwo cia ADC rĩ agethie nacio agĩka atĩa destroy institution ĩngĩ yarĩ ya gũteithia arĩmi nĩguo makũrie ũrĩmi wao yetagwo kari rĩ Kenya Agricultural Research Institute mĩgũnda yao yoyo ni media rĩu rĩ no nĩ ũrauga atĩrĩ institutions icio ciathondeketwo nĩ Kibaki nĩguo finance minister na rĩu Moi nĩoka nĩ acithũkia yes nĩ acinina Kibaki nĩ awacikorera ambĩrĩria gũkĩria rĩngĩ thiĩ na mbere nĩkunyite ũgwati wa kanana Kibaki ningĩ nĩ athondeka minister nĩ athondeka ũhoro wa cooperative movement ndakwĩra cooperative movement ya Kenya is among the strongest in the world and of his own kind in Africa mokaga gũthoma gũkũ ũhoro wa cooperatives nĩcio yakĩrwo ta KPCU, KTDA, etc. Okorwo Pirate and Board of Kenya nĩcio ciekathĩa cia gũteithia mũkũrima ambatĩre okorwo nĩ ũhoro wa kĩrĩa nĩ ũhoro ũngĩ wa gũteithĩrĩria andũ aitũ matuĩke entrepreneurs rĩ agĩteithĩrĩria akĩheana licensing ability ya tũbengi tũu tũnini nĩcio twĩtagwo financial institutions tondũ bengi iria nene ciarĩ gũkũ rĩ kwarĩ Barclays, Standard Chartered, ĩyo ĩngĩ yarĩ ĩtagwo National Agricultural Bank itiaheaga mũkũrima tũbeca ateithia kũgĩa tũbengi tũu tũnini twĩna little capitalization tũrĩa mũhũri wa biacara especially gwĩtũrwo gĩkĩa Mount Kenya mathia gũkomba twĩtagwo building societies twajirĩirie na building society actually yata Moi ataninire building societies tondũ regime yao ya watho nĩ tofauti financial institutions kĩndũ ta rural urban ũhoro wothe wa transportation ya Kenya ya mũgĩkũyũ yaumaga mostly from rural urban nĩ kwarĩ na Jimba Credit nĩ kwarĩ na Union Bank nĩ kwarĩ na Nationwide Finance nĩ kwarĩ na Business Finance na ici ciothe rĩ na Continental Bank ici ciothe ciarĩ cia mũgĩkũyũ the only other two people marĩ na bengi harĩ nĩmwe yarĩ mũndũ wĩtagwo Dalmas Otieno na ĩngĩ yarĩ ya mũndũ wĩtagwo Nyachai ĩno ĩtagwo Credit Bank these institutions rĩ ciheanaga mbeca tondũ nĩ kwa deposit wa mbeca public corporations nĩcio twĩta parastatal iria ciĩngĩrĩte mbeca tondũ nĩ njũĩ tondũ ndarutagĩra wĩra kambuni ĩtagwo Kenya National Assurance which was the most powerful insurance institution in Eastern Central Africa na no andũ aya mamĩnina deposit iria ciekĩrwo nĩ andũ kũu ũguo premium insurance premiums rĩ ũgakora atĩrĩrĩ acio nĩ maigĩte mirioni 100 rural urban nĩguo cikomborithio nĩguo mahote kũrĩhwo baita nĩguo ikombwo nĩ andũ mũthenya ũmwe Moi okĩrire akiuga all parastatals ma withdraw mbeca kuma gwĩ tũbengi tũu nĩtuo twaheaga andũ arĩa menya makĩma mbeca cia kũgũra stoko yao andũ a gĩkomba andũ a matatũ bengi icio rĩ woka cia overrun nĩ tondũ andũ marenda mbeca icio cia rutwo rĩ bengi icio no collapse overnight after a week ndirakwĩra within a week they were all down ciothe ciarĩ na receiver wĩra wake nĩ kũ-receive ti kuongerera mathiko ma kũrĩha koguo warĩ na kamatatũ gaku nĩ goka nĩ gatahwo ũrarĩ na 100,000 ũratigĩtie 200,000 nĩ kendio 100,000 watigwo na thirĩ
mathina maito majiririe hindio wa kunina institutions icio cito iria the only two institutions cia remainire ri ni nyamu yetagwo family bank hindio yetagwo family building society na equity building society tona cio ri watho wa cio ri wari wa building society act iria uta control on the central bank koguo icio no cio cia survive na no wamenya icio institution cia survive within Mount Kenya cietikira kuma na aja Kibaki atuika president tore cigiathire na aja no ciguninwo cietikire na no wona tari uta equity uri ya grow ya Kenya Eastern Central Africa family bank ya grow ni uri oria tufengi tu twaninirwo ri andu Mount Kenya matingiona danger ya andu aya marauga uhoro wa bottoms up magiuka mekira andu gukorwo ni equity we want a stake in this ito matikire na stake guo tiga ugikorwo igete deposit kana majie gucinyarira manyarira institution yegi ya thirikari yetagwo National Bank of Kenya kuria besha nyingi cia andu metagwo pensioners through NSSF ciekero bengio aya makomba matikuriha NSSF yenda ku collapse NSSF ona yarashokire to his feet during Kibaki's time. Umenyo this is the same period more katodo wa kuona professionalism ira yari kuo in thirikari ni na tondu andu aria mari mbere guthoma menya mari agikuyu na andu a Mount Kenya tondu nio mari hakuina na Nairobi woka thirikari tondu riu ni besha ino ria cia corrected no kuria mararia makiria ma nduthu yayo ni kuria mararia woka IMF na mundu witagwo World Bank moka mathondekera moikire gitagwo structural adjustment program mundu ya mbere wa kunina na mwikuyu wituga na gwekwo retrenchment no wake retrench Ojenga wina miaka 45 no wagicoka gicagini ukate na ari wira wa kweheria mwikuyu kuma itagote from the public service retrenchment ya ligiria andu muno na arugia a lot of suicides aingi makiyuraga riuri mundu wothe ngikorwo ni areciria gutucokia hauri ni mundu utoi history yake kurehwo niguo tugie na gatiba eno ri yarehwo ni tondu uria twanyarirwo ri ndehekirwo section 2A in the constitution igiuka eherio section 2A ndehekirwo ni tondu wa Moi kwenda ni tondu wa demonstrations iria ciari guku na pressure from the international community na moya marenda mathurwo unene hari ari nio Moi athi kuria Kasarani kumera meherie section 2A ri nio mamiuposaga matiendaga yeherio ningi hagiguka maundu mangi gugiuka gwikwo twike ithurano cia 92 twikirwo atiriri niguo tondu ni hekirwo constitutional amendment igi yakuga atiriri before 1992 president athuragwo na simple majority before 2002 yari simple majority hakireo ka section kage ga kwa amend niguo kugete to get na simple majority no mwaka oge 25% in more than 5 of the 8 provinces todo ha twina jamba igiri twina Mativa na twina Kibaki hena Jaramogi niguo onorio mwa ugeta kushida simple majority ri dagiona 25% from the 8 provinces niguo kwajiririo politically instigated violence niguo korwo ati Kibaki athi Rift Valley ndangihota kuhoya kura na thayo athi Western Kenya ndangihota kuhoya kura na thayo wathi no Eastern province yari ya no go zone wathi Coastal province yakoragwo totally out of bounds ya the opposition icio ciothe cikiritwo ni Moi niguo kuhotomia Muikuyu na tuweka gwitu Rift Valley okorwo mutiko muthura kana mwike twagara tugirio twone tugo twekagwo twa Ford kamwe gatinio the first politically instigated violence in 1992 yarehwo ti tondu wa kindu kingi niguo gu sustain rule ya Moi na kindu kimwe nyendaga mundu witu wa Mount Kenya aririkane Moi ona migunde kigurwo Rift Valley ni Muikuyu ari vice president na matiendaga na muririkane uhoro wa Nandi Declaration ya 1969 ire ugire migunde no agikuyu no makauma andu itu aria maigatirwo kundu tari nguruoni SG ri
na kuruta kirigitiri kinyo mothe umakoraga bahati ukamakora moro maturaga na taito ciao migunda yao matire macokeri mau ni maundu maria turona atiriri katiba ino njeru niguo yukeri yari ya kuheana security ya mundu wothe kuria wothe agenda gwikara Kenya devolution ya coka uguo muheshimiwa uga yateithia muno bururi uyu ati ogwikorwo no mundu ria gitumumu devolution no na makoro ni twa devolve kinya corruption kuori no uri ona tumaundu twikitwo ni governor wako ndo ari ukaga thibitari gakitwo tondu tari gukoro ni horo wa thibitari ndigwiciria he county ugu gati na thibitari kega devolution ni kuga atia ni gutwara maendeleo mashinani nikio kwi barabara cithondeka ni county government he barabara cia national government na he tu barabara turia MP onake waku agirirwo guthondeka na national government CDF fund bottom up ni kuga BBI yageragia gwika maundu mau mothe riria atwaraga kinya ward fund ithie kuria thiri niguo kinya every ward igikorwo ward ni kuona million 22 per year utiri mundu utangeigua impact ya mbeca icio ugikorwo 35% ya national government igutwara to the county government ri ni bottom up iri kingi mundu angikorwo agiciria agutwarira mundu uria macinani mbeca iria ciothe cingikorwo cikimuteithia gwika maundu maria atangika na ikuru ri tuyago bilioni 10 tugirahirwo bilioni 21 bilioni icio ingirwo ki 11 ni cia gwikwa atia tondu ti meshara igukiongererwo ni aguteithia oro wa thibitari oro wa macukuru Kiambu ya kwanyuri muhego bilioni 9 mwena ndo 2.5 million Mandera ina 850,000 ri makaheo bilioni 12 mau no maundu maria tondu turugo horo wa constitutional change BBI was to bring constitutional change iria kurehe equality ya vote nele equity in distribution ya natural ya the resources cia burudi ndathikiriria na mwagithio muno he mundu ugwitwo Olive arauga that program needs to be repeated over and over for the people to understand history. Asante sana muthuriti wa Ndaro na ndro na we mitambo-ini muno ni ngatho nyingi muno Dakira muthuriti Kibaki gwiciria arora haria atigite economy finance minister no ria yacoka yoka ya nangu na maundu maria institutions ici cio the KFA na kuria kungi iria ageretie gwiciria uria cingioka niguo cikurie to mugikuyu mukenya handu aru cioka cia kihura huru haha niho areciria muno mina nginya horo wa gucenjia katiba ya bururi uyu one na niwona 1963 ni tu ya bururi ari oho andu matari kiene na matari direction tondu ndwakirutwo ukombo-ini wa mukoroni oka ni tuoka nginya 1978 riu ni tu take off na andu mena tubeca maambiria kuona tubeca mihuko tondu wa institutions icio ciothe ciagwetwo na ni cioka cioragwo ciothe miaka 24 na one mundu uciaritwo na Moi akiuma mundu wa ciaro 78 na Moi akiuma 202 mwana ucio no mundu ucio no miaka 24 muciari wake ni oranangirwo gatati-ini kau ka miaka 24 koguo mwana uyu agiciarwo kana mundu nake akiambiriria kugia ciana no miaka 24 nditi mundu athimbe yothondeka family na ciaritwo kihinda gia kunyaririka muciari wake ndari kindu onake ndari kindu ndari handu angikinya athie haria hangi koguo andu matiri kindu ni Kibaki okiri na free primary education na free secondary education to niona ciana iria iguciarwo ni ciana ici cia andu 20 cia miaka 24 kana ciana iria iguciarwo ni ciana iria ciciaritwo hindi ya Moi matigakorwo no hoti wa gutwara mwana thukuru ona matigakorwo moi bata wa githomo ni kiriko na nikio arehire ndeto ya free primary education free secondary education kuhonokia rucio rwa ruriri na toruri rwa Mugiku ni ruriri rwa bururi wa Kenya to twakinyite handu githomo kaigwa ni kirehire thina thukuru iria ciari cia national schools twetiagira ciothe ni twikire riu thukuru ta Alliance mutingitwara ciana cia nyukuo no mutwarire ciana mangu ciothe akioera Moi na agitwehereria ciana citu tu akirehe quota system are quota system ni kuga ati ciana cia Baringo cia kuria kungi ciuke ithomere kuo no cia nyuitura-ini iria inyuĩ mwakire thukuru iyo riu ni mwamiroragira to ni atuika ni national school riu ni agutongoria bururi wo tugitunyo indo icio na policies
ithuĩ twagunagwo rĩu nĩ gwaka thukuru na secondary na Harambee nĩkĩo gũkwarĩ nyamu nyingĩte kwa Harambee Secondary School Harambee Secondary to nĩ andũ moririe atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa ciana kũrĩa cirathiaga gũtirĩ rĩu no tũthire Harambee gĩthomo gĩkĩ wagĩa goro tondũ Harambee Secondary Schools ciarĩ na goro gũkĩra national schools maũndũ macio mothe nĩ monire kĩhonia kĩendetwo nĩkĩ free primary education free secondary education no menye horo ũcio warĩ wa magegania tondũ nĩ watũmire Clinton wakĩritaya orio atĩrĩrĩ no ũngĩenda kuona thĩinĩ wa thĩ akiuga no nyende kuona Mwai Kibaki tondũ mũndũ ũcio nĩ andigithania ũrĩa eciririe no haya nĩ gĩthomo kĩa bũrũri wothe and he came to Kenya immediately after retirement kugeithia Kibaki nĩ ũndũ wa free education system education system yo yoka gũtũteithia na rĩu harĩa tũrĩ ũmũthĩ rũgongo rũrĩa ithuothe tumĩte gũtirĩ mũciari wendaga kũigua mwana wake ndarathiĩ thukuru that is the vision ya mĩaka ĩyo na nĩguo horo ũcio menyererwo ndũkanacoka gũcoka na thutha rĩ thĩinĩ wa gatiba Kibaki ensured na thĩinĩ wa gatiba nĩ harĩ one of the right to education it's a right nĩ right ya mwana wothe thĩinĩ wa Kenya gũthoma na ũngĩkorerwo ta gũthoma nĩkĩo iguaga tũkiuga ũhoro wa 100% transition ũngĩkorwo mwana atagũthiĩ thukuru rĩu nĩ ũkũnyitwo nĩ tondũ wa kĩoneki kĩu kĩaumire hĩndĩ ĩyo na Uhuru nĩ oerera ũhoro ũcio na tuoka rĩu twambĩrĩria kwaria ũhoro wa CBC nĩ curriculum competence based curriculum ũhoti wa mũndũ nĩguo gũthondeka ũgũtũmĩrwo gũkũria ti kũrehagĩrwo iũndũ cia kuma na nja we kĩheo kĩrĩa waheirwo nĩ Ngai kĩmenyeke nĩ kĩrĩkũ gĩkũrio nĩ thukuru tondũ gũtirĩ mũndũ ũciaragwo atarĩ na kĩheo gĩake mwana wothe ũciaragwo nĩ akoragwo ahetwo kĩheo nĩ Ngai kĩrĩa angĩhũthĩra gũkorwo akĩmenya mũtũrĩre wake kana gũkũria mũtũrĩre wake gĩthomo kĩu nĩkĩo kĩoka rĩu nĩkĩo gĩkĩrĩirwo hinya nĩ Uhuru na nĩ waigua Musalia na ngurubu ĩno yake ndire mamĩta Kenya kuisha ũrĩa ĩtagwo UDA na arĩa manyitanĩte raini ĩyo nĩ mauga matikwenda ũhoro wa CBC matikwenda ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ nĩkĩo raigua ngiuga atĩrĩrĩ haha harĩ na andũ mũrũgamo wao wothe nĩ wa kũhũra maũndũ marĩa mothe Kibaki ambĩrĩirie na marĩa matindĩkĩtwo nĩ Uhuru na njĩra nene mũno na nĩho rĩu nĩtwoka BBI tondũ mbeca icio ũguo ciagwetwo kũrĩa kũngĩ mbeca nĩ gũthiaga mbeca nyingĩ gũkĩra iria ciũkaga gwitũ ithuĩ tũraheana basarĩ ya 3,000 kũrĩa kũngĩ makĩheana basarĩ ya 95 mwana ũmwe na kũrĩa na 94 Uhuru akauga atĩrĩrĩ na nĩo 20% mbeca ici nĩ ciagĩrĩire gũka gwitũ o tũraithiaga kũrĩa kũngĩ nĩguo narĩ mwana aheo 30 vote athome arĩkie gĩthomo gĩkĩ twambĩrĩirie na nĩyo BBI andũ arĩa maratukararia nĩ mawaregana na mbeca ciũke rũgongo rwitũ koguo twehererio ũkombo-inĩ nginya 1978 twacokio ũkombo-inĩ mĩaka 24 Kibaki oka atweheria ũkombo-inĩ na Vision 2030 na Vision 2030 yoyo maũndũ marĩa ma 1978 yoka yamekĩrwo thĩinĩ wa document na tũkwĩrĩ twanageria kũmekĩra watho-inĩ no ũhoro wa kũmekĩra watho-inĩ nĩ ũremaga no thĩinĩ magekĩrwo ta principles thĩinĩ wa gatiba ya gũteithia bũrũri ũthiĩ na mbere na haha harĩ andũ mokĩte marauga nĩ maregania na gatiba ona nĩ mararegania na mũrũngĩre wayo wa 2017 nĩ kuga mena gatiba yao thĩinĩ wa kĩongo makenda kwambĩrĩria wa Kibaki na nĩ ugaga ũhoro wa politics of tolerance twathiaga kwaria ndeto twathiĩ wabici ciake gũthiĩ nĩ ũrĩa tũgĩthĩnirio no amenya twoka 207 twanyitithanio na Raila no na mbere 207 na Raila rĩ 1997 Kibaki nĩ athire agĩcaria Raila 1997 nĩ manyitanĩte na mũndũ gwĩtwo Ngiro 1997 na Wamarua na nĩ kura nĩ ciaiywo na twoka haha Uhuru Park tũgĩũka Uhuru Park rĩ nĩ Raila arĩ oke Uhuru Park nĩguo tũgĩe na force tondũ Moi harĩa rĩ aingĩra gwathana na 33% 70% ina Kibaki na Ngiro ina Wamarua na Raila 70% koguo yarĩ tũke tũnyitane tũthiĩ igoti-inĩ tũciririe Moi wakĩrĩ ũndũ mũritũ mũno kũhota magoti ma hĩndĩ ĩyo tondũ makĩrĩ mothe makwĩrwo hwaĩ-inĩ ũrĩa wakĩa na ũngĩoneka ta ũkwĩgarũra ũtukũ na mwĩgarũrĩre ũraregana na ũrĩa mũraiguithanĩirie hwaĩ tondũ no ũrarwo nginya ũtukũ wahota kwaga kũmenya ũrĩa kũrakĩa rũcinĩ koguo nĩ harĩ hinya wa kũhota
no 1997 ni tuoka ndeto yo na ntwanyitana Moi ni acaria Raila na ni amugutha amweheria group ni iria tono na group iria ni gutoroda ni amugira na ni amugutha na mathie mwena uyu ungi na amwikira thirikari-ini na mabiria ndeto cia KANU Jogo kumerania ke new KANU ndeto yothe ni Raila na Tinga ni Raila urabangwo niguo ndagacoke hari Kibaki tondu acoka he Kibaki Moi ni agamuthiire Mugiku na Mujaru matigakorwo hamwe tondu makorwo hamwe Mukarijini agajira ndukano anyita hau niguo ndaure wega ni Mugiku na Mujaru matigakorwo hamwe tondu meriga-ine na kuria 1963 hindi yo kuigua KANU ni erwo ni kuhinyiriria thondeka ikadu KANU ni kumuhinyiria ni Mugiku na Mujaru wehani 1963 na nioka ni atwehaniria ningi 1997 na twacokanira tuotu Moi arainuka mumango wa Moi wathirire orio ria Raila aumire Kasarani agioka Uhuru Park akiwa Kibaki tosha twacoka tuoranwo na Raila Kibaki moranwo na Raila ihenya muno oro hatu meri mugwanja na thira ni tondu wake ni waigwa muthungu etagwo muthungu Jenga ari horo wake 1963 weraga ndurire iria nini atiriri tigai kuingira KANU ni mukwatiririo agikuria kadu kaundu kau no kogoka 202 ha State House hindi yo Kibaki ri Raila ni aruta wira munene muno tondu Kibaki ni agia na accident na ni atiganiria rangata yake atiganiria rangata campaign rangata akiambiria weka campaign ya national handu-ini ha Kibaki agitiga campaign ya rangata agikira campaign national Kibaki atuike president na ginya ndiuka ni juno ginya hakoro he mundu umwirite ugwetete ndege iri ari tware Kibaki thibitari Kibaki atwarwo na kure ite cia thutha atwarito ite gia thutha ona ti economy ni kamutingo-ini haria gakoragwo haria kamutingo ka ndege gakoragwo hau ni waigitwo tondu haikoneka ta hari hararia kana waikare hau uguo tondu kuguru gitikuniko koguo ti handu aukiuna maguru aikare thi rendo handu ha agwikate na ni ndege ni ho hayo gite Raila no aumire airport magicaria mbeca magicoka airport ndege thiini maingirire ndege makuanire Kibaki kidayaya na bodyguards ciake kana na kera makire nake kidayaya na akimurihira first class kuria kwina warie waite niguo Kibaki hote gwikate guikara Raila na andu ake arutite bujo umenye bujo ni teithagia kumwe atumirire bujo yake hindi yo na ni athie nginya airport na mathie ndege-ini na makiruta Kibaki giti haria giting'oe makimutwara mbere no igwe ro ciothe waruto niguo kariu ni twaranirwo haha andu mambiria kwathie mwena Mugiku Kibaki Jaruo Raila ntwathika ni kwathire atia andu mehona ni titiko gwetaritwo ni marutia orikio autagwo ni muthungu wa 1963 magioka makiheherera matuma andu aria mai na Kibaki makimwira Raila abangite kugarura Kibaki riu ari murwaru ukikigwa mundu ura mwena ke thirikari ni erekeire kugarurwo ni uyu na hinya na ni urekire campaign ri oro rimwe mahokana nyingire Raila akihingiririo ja State House na kiro ndungikuhiriria Kibaki ringi na ndungiaria nake ringi kumanagia na hau ri ni murengo wa Raila kurakara ugiuka ndeto igiuka nditu na ndio gatiba ginya gatiba yathondekagwo andu makiuranwo tukirikia na bara ya 2007 ni tondu wake handu hani haroneka atiriri guka kwa mundu wa iria-ini na mundu wa kirima-ini hamwe ri cianyitana ri andu aria maguteithika ri ni mundu wa kawaida tondu maundu maria Kibaki aturaga uga mangikika na maria riu marekwo ni Uhuru no mekirirwo kwina thayu wa githemba kiu niguo hote kuthie kuri andu na bare yo no twagire kumenyerera umuthi ira turari handu na harangata na murata witu tondu nitukiaragia thiko ici no akuma akore gwitagwo Bomet aroka ratwira atiriri mwanake murata ona agiuka hanu no wa mathekania koguo ndakikorerwo na thina atwira atiriri kuri undu ngiuka gatagati kari na mweri wa kanana twike niguo Uhuru na Raila mahitani no anyita kuma Bomet kuri undu ngiuka no akema kia Ruto Isaac kire mugo
chama cha Machinani. Kuru ndungiuka twike niguo mundu gwitwo Uhuru na Raila mahitanie gatagati kwa muthe na githurano tondu mwihoko witu no mahitanirie makuhitania ithuĩ guti handu turathie ni thutha wa nominations ici ciao ni ndirarie uguo ngiuga atiriri maundu maria mekirwo ni Kibaki na kuria onete ri na tucokerie Uhuru ngatho tondu he has shared in this vision in a bigger way na even na ukorwo na uchamba munene tondu we nietikira uchamba ucio Kibaki ni akiraga akona haria munenda guthie haria arenda tuthie ni haria no ndaratwira kamurango karia arenda we tuhingure ni karia inyumo hingura murango uyu mugecirie ni agukira muthie hori akarega gukira agokira uria mugecirie muhingure uyu ungi Uhuru arathie akahingura murango ucio akamena tukuhingura uyu niguo wina mwihoko na tukagera guo no maundu maria manyititwo ni Kibaki maria manyititwo ni Muthee Kenyatta 1963 no mo Uhuru anyitite na akamokiria na njira nene no ririkane ringi ni twiriwo horo wa take off 1978 riu nio twinayo take off riu 2022 na tutikwenda kumicokia na thutha na njira iriku irikane iriku Kenya Meat Commission nimwe iganda iria ciathondekirwo cia uteithia ndeto cia nyama no riu wa mahiu na aremia mahiu na yokaya nango miaka 24 niwe irokiririo ni Uhuru muthenya uri ungi aranengera andu aya muraigua makiuga ni makuoya thirikari turarehagwo ciringi 8,000 muthenya 8,000 per day umuthi uyu jeshi to ni araneirwo ni Uhuru na ndova ndikiri na goro gukira umuthi uyu turaneo milioni a million shillings a day kuma 8,000 to a million shillings a day muthenya onye uichiuria wanakorwo uria gutuma tugwete atiriri thiini wa gatiba no kuo twekirie institutions cia anti corruption no kuo twagire na institutions cia DPP Director of Public Prosecution na tukisecure police turekira judiciary hinya institutions icio cikurite hende ya Kibaki na ni cio irathia gwekirwo hinya makiria ni BBI niguo ciike maundu maya magiriru ni cio irahingirwo muthingi uria twinaguo umuthi uria waheanirwo okuma hindi iyo ndungiaga ciara fingerprints cia moyo wa Kibaki kona icio ciothe na kiria kinene giake ni atiriri maundu maya moyo aramahingia atai na bara na mundu ungiamwiririe uhoro wa mundu akuragia atiriri mumeongea na yeye ungathire kumuhecia mo ungathire kumuhemuka kana muchene muhahi wa mundu akuragia mumeongea na yeye muriongea rini mwisho hapana we kwenda ongea na yeye wira wake wari wa ukwira thie ukarie na mundu ucio reconciliation permanent una Uhuru ndeteno ya guthie kugeithia Raila it is the same process na bururi tungihera raini-ini no kweheria raini-ini no ni tuora Uhuru ndeagiria guthaitha andu na kiyo kiria kinene tungihe Mwai wa Kibaki na gitio kinene tungimuhe riu twathie kumuhurukia ni gwika maundu maria turero twike ni Uhuru tondu yo ni raini iria yambiriirio niwe neregi iri na mwihoko makiria kuri ruriri tondu guti andu matakoragwo makwiriirwo family ni ngwire itura ria uthaya ruriri ni rukwire bururi ni mukwire that order ithuĩ ta ruriri gukuhe Mwai wa Kibaki gitio ni guthikiriria uria turero ni Uhuru hatiri handu Uhuru atweheretie raini-ini iria Kibaki atwikirite no ria riki no gutukurithia na njira nene muno na kwehera hau ni ugwati ukorwe munene muno tukwaragia horo wa debate iria turaria horo wayo na ndagweta horo wa dignity ndui hari maundu mekagwo ni ithu ateti na nimo Kibaki oragi ocuration ni kuiguga kihuthira mavi ya kuku irumi ciake ciari igiri we iyo ni mavi mutu pubafu mutu we wacha hiyo ni pubafu ama mutu bure kama mavi ya kuku ndidamenya gucia mai mago kunia mathuire muno ngiciria ndimenya riki atumite amwe mai mago kumu na ni makihuthagirwo kumeta no ni jigwa ni machinaga ugikiria bure kama mavi ya kuku ithuĩ ateti kwĩ maũndũ twĩkaga harĩ kaũndũ ngoragwo ngĩheana ta ngerekano ya kuonania ũrĩa tũtanyitaga dignity ĩyo augire twĩkĩre gatiba-inĩ kuga atĩa nĩ kũhe mũndũ gĩtĩo angĩkorwo na nĩ ũrenda gũteithia ta rĩu nĩ ũkore mũthuri twandie cietuge cia thuri mũthuri arĩ na mũtumia thibitarĩ
mutumia ni hairo mwana na muthuri ni aremirwo ni kuriha mbeca haria kabe turari haga mbeca ucoka wamberie guthie thoko-ini kuga na mutumia wa muthuri uyu agiciara ni ndarihire mbeca cia thibitari ni ukuiguika wikite undu wa bata muno no we ni mundu pubafu no amutarau tondu ni wanina dignity ya muthuri ucio ona mutumia uyu nake no uranina dignity yake tondu rauga atia muci uyu wina muthuri utangihota ginya kuhe kihombo yo muthuri utangihota guteithia mutumia yake heo mwana nake mutumia ni amenya atiriri ena muthuri uthia kumwanika tauni-ini ati wira maundu macio mothe ri kwaga gitio dignity iyo hau niho ndeto cirauma na thini wa gatiba ku ni kuri uteithio ithu ateti tukoragwo tugiteithia andu mundu ni ukiria kwira gathina gake na wachoka weka kiundu gici niguo we uki atia ukenererwo na woneke ni urateithia no wani na dignity ya mundu aikuru ni urateithia mundu na njira ya kumunina ona yori pubafu na hiyo jambo unafanya ni jambo la upubafu gukwira basari tuli gufia yohoro wa cio basari rogamiro au basari kende kiembere ya basari iki turaheana ri ninyonaga andu magita andu aria maraciria basari mikira ya bara ukameta he mundu enda basari haria mukira wa bara ugeta andu mikira wa bara hari pastor hari headmaster wari kuo hari munene wari wa thirikari wari kuo na guti mundu tagaga wari na ni arenda mwana yake ate athome na heno teithio wa thirikari na kenwagire gukuheo teithio ucio toni mwana uraheo tiwe riu rire wathi wanika andu acio the hau barabara mukira wa bara ukiwa no tukuhe tu uyu tutikuhe cio tuyo one no kwagira andu dignity true iyo ni kwagira andu dignity na gatiba itu nditikiritie mitugo teriko iyo atongoria magithurana mweri wa kanana caria andu mena ukinyiriku wa meciria tigai kurehe andu makumunyarithia mbere ya ciana mbere ya achirikanyu mbere ya aria mutongoragia reke mundu agika undu awike na dignity ya kukuhe gitio utigwo uri mundu ura ombirwo ni Ngai na mundu uraheo gitio ni ciana ciake mutumia wake muthuri wake itura hindio ni tugwaka bururi wina hinya na nikio ronie tugikanya mwitagwo consensus inoro ya Jubilee niguo andu mambirie kuona atiriri no gatagati ka andu ayothe uhe uri itio hari andu ungitongoria andu ti oro akuga no kura turaikia tondu mundu no acokaniria andu matari itio moke maguikirie kura maikirie ungi utari itio aria matari itio maikirie mundu utari itio kura na ndike mutongoria waria matari itio na aria mari itio na nironi uguo tugikate nironi 2017 twagia na 2013 twagire na atongoria ingi muno maratuthira njaga guku na uti kiugo atangigwita no riu andu maikara hane makuga atiri muiretu uyu ni muthaka no kanua gake kauma mwanake uyu ni mugi ni muthomu no kanua gake gatikindu kigiteithia ciana citu iyo niyo consensus ira turauga na ira twina gugatagatĩ ka riu na hindi yo na no maundu mambiriirio no Kibaki na Uhuru kaire wira twina gugatagatĩ ka riu na 27 ni kuhakikisha ati muthurani witu wa 2027 ni muthurani ungituhe atongoria magichokia debate tere ina Kibaki bunge asante umuthi ona ni ndirio kirathi student of history muthenya umuthi ni ngatho nyingi muno reke itwikirie maprachi do ya goragwo hana no gwikondo na fafadina mano kuigata kuma kodo guko tusahau siasa ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo chagua real Kenyan favorites with real discounts real quality service and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Fan true ya anapenda timu na roho yake yote.
Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Machakos is the place to be. Nikio Golden Dreamland and Properties Limited marakorehera project jeru neyo matu Kithioko Baraka Gardens. Ishine brotisha 50 by 100 yeye mita 500 kuma farafaraini ya Ramia Thika Garissa Highway. Kuina maina thitima urigisha yo ni aikari neo neighbors. Kuina madhukuru makanitha ona mikawa na goku no wakeka norime. Una broti ni omuthenya wa Wednesday. Na toguo tu dagika mirongo iri tukuma na Nyuki Town ogwikora Furaha Gardens. Broti ni 50 by 100 ihakuina All Budget Conservancy. Mugoda moiriga wega wena beacons na farafara de mewega na kuna broti goko ni omuthenya wa Jumamothi. Thogoro wa broti cio thani ciringi 200 hamwe na title deed. Ohoro makiria hura thimu 0718004455 na roshero wa Shiro Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort. Gucemania na morito itwaranage mwe kwa mwe na matua maria ugutua makinyaniru wonjoria-ini, koguo ni wega umenye njira iria njagiriru kugera wonjoria-ini waku itegugwikio gwati-ini. Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria yoria erigirirwo aumagire ihinda riria riagirirwo, tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank, go ahead. Like every mom, you want the best for your child. Happy birthday. You feed her mind and nurture her body. And you understand there are times you have to let her pick herself up when she falls. You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love. Furahia maisha bora, linda jamii. Banki imeconfirm pesa zimeingia. Congratulations Sam, gari ni lako sasa. Shukran. Oi boss, si uniache insurance yako nitumie kabla nijipange. We, insurance ya gari haiwezi kuwa transferred kwa mtu mwingine. Sina habari na nikuulize, hii comprehensive insurance ina cover vitu gani? Comprehensive motor insurance ina cover gari linapoharibika wakati wa ajali pamoja na uharibifu wa mali ya mtu mwingine, gari likiibiwa au likichomeka. Pia ina cover passenger wa gari lako na passenger wa lile gari lingine kunapotokea ajali. Kwani umenisahau mimi kama driver? Dereva hakui covered na comprehensive insurance, ila anajitafutia personal accident cover. Umenichanua. Rose, acha nishughulikie hiyo insurance, nitakujia gari kesho. Okay, sawa. Ngatho nyingi muno ni gwithi na mbere na guikarania na ithue o tugithi na mbere o kirikana muthuri uyu ndathikiriria history no ngaigwa ni history dikiru muno ati ariuka ugu nake ageciragia akionaga akiona kuri arenda gutwara bururi no atwira ndendaga undu muka mutinde mukiaria horo woteti and in a way uga wari young democrats by the Yambiririo hidio tondu twari university thavari. Mwari young democrats. Nyamu wetagwo young democrats. Na nikuo Continental House niguo manifesto ya DP yathondekagirwo. Na nokuo onongithoma nyamu ya 1997 manifesto ya DP 1997 niguo akiuga uria gatiba thirikari ya guthondeka. Thirikari ya guthondeka ugite kwenda thirikari ya president, two deputies, two vice president, prime minister na two deputy prime ministers. Yare na wari oyo cabinet ya 23 plus uria augite 1997 niguo rari thiini wa BBI exactly the way it was. Tigania ati tureheretie deputy president wa kiromwe ni tondu wake uhoro wa national government
Ohoro inclusivity andu othe ni moke muramatigaja ukenio niki ukenaga ni mundu areja kana mwinake thinyumba mutakurirwo kuhoro inclusivity andu ni moke othe haha gicindano giki gya kuhitahitana gyote tiri tingo cinde nguikieja abana no kamweke ga kuga atiriri no riugaga ni tuhoe no riugaga agenda niki no riugaga ndu ni mwagwira magwiciria just to preside. That is the opportunity. Na gicokia kiuge atiriri bururi ugukura twagia na vision 2030 ugukura twathie na njira eno barabara ni njega thibitari ni ciagirire githomo mauta macio no ti kuga ati watuika mutongoria uhinyiririe andu aria angi uhoro wa one man one vote one shilling iyo ni ndetukire nayo na no kyo thini wa gatiba ira twi nayo ina issue ya universal suffrage ya one man one vote one shilling uhoro wa kumitua iciare maciaro gatagati-ini gaituri ucio niguo thiini wa BBI na niguo irorera utu munene Uhuru urarehererwo thina ni andu aya a Wilbaro makunika matu uti mundu ngiguithio ndu tondu akunikite matu na ni uri rungu wa gitiramu kambaga ho matu ndugiguo na ni turahoya makunure na tutina uru nao tondu makuniko miaka 8.5 na maheni na ndienda kuga atiriri maheni maria mahenetio andu a Mount Kenya miaka 8.5 ni makweheria mugikuyu hari raini ira barabara ira thondekeirwo ni Uhuru na ndirenda muchokere ringi tugithie kuhurukia Kibaki umenye kindu giothe twiritwo ni UDA ni gia gukweheria barabara ira yathondeketwo ni Kibaki ya guturuta kombo-ini wa muthungu na wa Moi ati simple twacoka o haria ha ukia urimo na mirimo noguo tugacokio oho tondu he andu batenda kurora undu ugwitwo makinya maria muthuri uyu akinyite na maria arorete akona burudi uyu no uthie na no ugerere no ngirora uguo SG uga okorwo ni uhoro wa president vice president eriri vice president umwe no hwake agakorwe mutumia kana akorwe mundu okorwo president ni mundu vice president eri umwe wao no hwake agakorwe koguo uhoro wa gender inclusivity in the leadership position cia bururi uyu no amionete Oyo ke ningio ngirora ningi ni maundu mangi wagiri gukurura ora Kibaki by the time aroka into power ari miaka 70 igoto ari uhoro wa andu gukura na utongoria no tarora cabinet yake uria yakoragwo yari na andu very very youthful yari na mwakoro yari na andu youthful tondu wekiri arora competence ya mundu kuria umite kana kiri okumtwarira uria to ini atiriri hari utongoria wi ho muthi uronekana atiriri utangitwarira munene wa kiama kiu kanyamu tigiti wa mbere ndungimiona ile ni akwenda atonyaga kambuni-ini gaku akorwo shareholder kana wikire murio kana mutwarire kimajika kiganona ekire campaign team yake niguo heo direct ticket kihoro wa kuiguithania uhoro wa ucio bwana kionio uhoro wa a consensus jego mundu ngithie haha ndunyu itagwo wa ngigiri umorie no mutongoria wanyu ona muthiari ende na gukunia mutongoria to acio nati matiga ithurano niguo ati marihe mundu athurwo tondu utongoria ukoragwo wi ni kindu giciaragwo na mundu ni kindu kionekanaga no riu handu hari hakinyire ha gukorwo atiri turenda gwikira andu utongoria-ini ti tondu mena utongoria mena kiheo kiu gia gucabu mwananchi urekira cohorts ciaku urekira andu matagagukararia na hau ni danger ndirona ni nene muno bwana Njenga ni haha tugithie gutwara andu aitu aria tuguthura guthie bunge ri na ni tugita nawe na ndiri twatiriri mundu uri urathura haria ri tarora kana we ni muhanaine itondu uthuraga mundu uri ura embrace values ciaku wathi wacuthura muiciri wathura mundu wa gucinduraga andu king'ang'a-ini ri wathura mundu kuma hate ni athie kieni ni arumana iguru wa bathi na ni mutumia tungiciria wagiriirwo gukwirwo agihio gitio ri andu acio ngikorwo ni ukwenda magutongorire kenguire muthenya uria makerwo ruriri rugakorwo hatikaini mekuria bunge-ini atikana tuteithia na haha niho kindu kia mbere tugaga atiriri tugaga Njenga wa Mwangi munjiro wa mbere ya Komo
thikare ya Mwangi kuma Githaku kia Wanjiru tondu baba angekorirwo ari atumia ingire no hari Githaku kia maitu riu ndikio mundu aendaga kuga Githaku giao kia maitu Mugikuyu no mwaka uge atiriri kuria bunge tutari na andu a Githaku kia Jubilee kuigana ri tugakorwo twatiriirio tondu ke nguire unda riri athi gucira na haria ndirakwira ari uritwo ni Mugikuyu utire hindi magakorwo meka aria kaina sako wa gucira tondu matire hau kaina sako ini kiu. The only way we can protect the interests citu ni tukorwo twi kiama-ini kia Jubilee tukorwo twi na enough members of parliament ni wona BBI eno egigoka ri yaugite atiriri president ni agacagura prime minister from the largest party in parliament or the coalition thereof and because me juga oguo president uga hope yakwa ni ati within the next 5 years ri ni guka into effect. The only way we can get a president, not why corona that we deputy president, but if BBI goes through, na tukoro to a majority in parliament, akema kia Jubilee, then Jubilee coalition ni regi koro thonde keteri, ucio ni wagatuika prime minister. Na kiu ni kio ndeuga mundu uri koro wagiciria horo wa haruma ithe wa mundu na kinyo na ciana cia kuri ni ukuima gitio ngikorwo we no uthiaga kuruma maithe madu ari angi wali young Democrats maudu meri one ati makauma haria mena John Keane makauga DP bururi wothe ukakana na andu makona haha niho mwihokori no aigira atuika mutongoria wa bururi tutiana soka ukana muigwa kiaria cia DP ri tugere haha ri twokire tugithondeka thirikari ya tu ne tugare coalition tondu haha ndi twa notice atiriri 92 ri Mugikuyu riri agayukana ri ikana riri atana cira omwe ndareke tunya mutu ucio ndanauga uhoro wa DP ringi miaka yothe ni tondu wa na mwathi kwaria cia kiama ukaiguo na ndarenda ni akiraga muno ndaragia ndeto cia kiama maundu meri matatu wa mbere nginya ririya aumire wabici ya State House agithii muiga kana haria athire kuhurukagira ndari hindi aria aguteithiriria kiama kia DP wabici cia DP na kuria kungi guothe irakoragwo nginya riria ararikirie gutuika president akoretwo akimateithia na rent na mbeca cia mahuthiro na maundu maria mangi mothe koguo kiama ndagiteire ona kia PNU ndagiteire menye PNU atmekire cyo magirire na mucii Nairobi ni tondu wa kuga atia nio yatiriri gatagati ka maundu macio mothe no nginya uko na githaku kiaku ni kiriku nikio teheririe kingotoro giake hari DP teheririe hari PNU no haha no aheo wira wa kunyitithania bururi wothe ndunginyitithanagia bururi wothe na ndukauma haria gathaku-ini gaku nikio utagingira State House ainagio DP o DP kana muigwa yake ino PNU ni tondu wake tutiakorirwo twakinya hari endaga andu makorwo mari thiini wa kiama kiu kia National Party tondu ni giakihurwo ni ateti giatuika ni gia Gikuyu no niguo ahote guthii haria wabici ria ahote gutungata Gikuyu na andu aria angi na Mugikuyu one maundu maria onire ri no nginya ukirire umenye maria ungigweta na maria utakugweta o undu umwe na Uhuru ndiria aigira State House na TNA umenye ndacoki ndwemuigire State House yetete micemania ya TNA gwaka wa State House ona ndona muigwa tete Jubilee State House atwirire tu 2017 kumanagia na hau uteti urugamire hau riu ni tuthie tukahingie maundu maria twerire andu uguthie kuhingia maundu maria werire andu aiko ni mugiukire muri Githaku mwikuria ni mwikire murahingia ona mwaga kutinda mukigweta rangi wanyu ni muraumenya kanyumba kanyu ni murakamenya kiria muraumia ni muramenya kiria murathie gucaria kugo kiugo gia kuga no nginya tuchikorwo thiini wa Githaku gitu kia Jubilee na nja Jubilee ni mwendia wa ruriri nja Jubilee ngweta SG uri nja Jubilee rugongo rwa Mount Kenya we ni gutwendia uratwendia ni gutunina uratunina tondu kuria bunge tugathie kwaria na iti icio turagweta ikaga yo kuringana na uingi wanyu thiini wa kiama ti uingi wanyu thiini wa rugongo rwanyu ni thiini wa kiama kugo ndira kuga atiriri ndagite kugweta DP
na PNU ni tondu ndarau tithiini wa githaku kiu no ni tondu nwahe wabichine na nene no tetini ati mundu wathie kwaria cia DP hindi urari horo wa Gikuyu urari uyu mundu ni president Mugikuyu arari Gikuyu ndatuteithagia ucio niguo mwari uria wendagio ni andu angi turwaga nao koguo uhoro wake wa kugweta DP hati handu urite ona Uhuru ndanagweta Jubilee muthenya amigweta mwaka wa gatano tondu uguo ndagweta turi 2017 rugamai na ndikwenda ringi ukona mundu anyitite gikero akiambirio tetina ku barabara ona itici cia by elections naki ucio ti mubango wa president gutinda agiceria tutito ati mundu ni akwire na hau athia agacaria giti ucio ti mubango wake ni kumutindika turamutindikaga akiri na giti kia bururi wothe no uri ugathurwo haria ndakumuruta giti-ini giake kia gutuika president na ari na wira wa kuderiva kugu kiria kiri na bata ni kumenya atiriri kuria no nginya tukona nyumba itu mwaka wa gatano no wakinya wa Jubilee kuma ria twathurwo 2017 riu ni hindi turathondeka miaka ingi 5 ya nginya 2027 na Uhuru ugite miaka 4 ndakwenda mundu wa Jubilee uri utetini Ruto akimukararia na akithina makiria manuthu MPs ya matura morura bururi-ini na nio mahenanitie maundu mothe mugaru wa maria Kibaki endaga na maria Uhuru akoretwo agika na ni hori urauga atiriri haha githaku hena wira munene muno na hena bata muno na wira ucio niguo tukoretwo tukiruta kiama-ini na ni wona ni tuoka na mubango wa gucaria atongoria eru bunge ni gukorwo na ciana na andu aingi muno young people maroka kiria tutangienda ni mikora yuke bunge ukorwo ria turoni ugiuka ucio niguo nomination itu irageragia kugeria kweheria ndukwaga andu makuhituka ni mari kiuma woneo haha hario na kiuria kimwe kana igiri kana ithatu no tugithie miaka ingi 15 ri mubango uyu ngithio naguo na mbere ni tukugia na andu mahete aria ngigitio andu mangituika ngerekano bururi-ini ona mundu thiaga kurumira ciugo cia Kibaki augire atiriri guthurwo it is a privilege to serve not an opportunity to satisfy your personal greed guthurwo ni mweke ni gitio kinene waheo na niki mundu etagwo muheshimiwa gitio gia gutungata andu waheo gitio kinene muno gia uko tutungate not mweke wa kuyuria ndaya wa ndahuhu na niki mundu eragwo wa ndahuhu wate mwana ni undu wa nda kiu nikio kigo kiria kihurite rugongo ngongo citu wa ndahuhu wate mwana ni undu wa nda wathura mukora ni tondu ni akuhire ciringi 200 wathura mukora tondu ni arokite kanitha ya nyuharambi araka kigongona kana aramwikira mabati wathura mukora tondu ni aragoire mutungatiri ngari na ni mbeca cia kuiya wathura mukora tondu muracokaneirio murero atianga mama mboga na boda boda ici ndungirikana cionekete ni tondu wake ni tondu wa Kibaki kuga tu handu haha ni tweherie o kaundu kanini ka taxation ikiherio igoti rikiherio hari kibikibi na parts ciacio tarora andu aria mandikitwo mawira umuthi koroni mbeca tureragwo tucitware cia kibikibi kana tutware cia boda na kuria kungiri ni tungikaigania ni no hote kugurira andu aya othe mena kibikibi tondu ni na mbeca nyingi ni uheanaga harambi no hote kugurira andu acio kibikibi ndungihota no ni tondu wa meciria ma mundu ucio rithi na guthondeka kaundu kanini twina industry riu iraragia makiria ma bilioni 2 hakuhi 3 almost on a daily basis na ihutagio ni mundu uria urithi muno haria ona korwo kuri angi marithi yacio na ni mareciiririo raigo mubango raigo kigweto wa 3,000 ni andu aria marithi wacio na uri tureka atia nao magukira atia na noho harokire ndeto nginya cia ngari ici cia kiria cia matatu nacio ni cioka industry maria marabangirwo maratuika cooperative societies riu ni industry yandikite andu aingi muno kuma rugongo rwitu maundu macio ni mo maguteithia na thi no ti mundu guka kunyita ruro wa band kuria tugiraga mbeca citu orage ti mundu guka kunyita kiria kingi orage na hau niho tureo ni Uhuru mutigaite mukionoria na waiguo kirwo ni tondu andu manakaya na ni marona dalili ciothe ni nyandike ruthingo-ini kwihingica mweri wa 9 tugucoka gacira kau twagire ka moi ka miaka 24 na mundu warega gatiba amirega 2010 ni arega tukiwa mirunga iwatuteithie ithuĩ Gikuyu-ini na BBI 2017 gatiba eno yake aigite haha muhukori ta barako eno yakwa ri agaturutira oka atuike munene ri
niki kiri thiini wakio arenda gwatunengera ugwati nie guoya wakwa ni kimwe wa guoya wakwa munene ni umwe ha twekirire uhoro wa kuga ati president ndari athanaga makiria ma miaka 10 kiu ni kindu gituraga andu aingi muno ucio ni uturaga andu aingi muno na kaundu kau keherio na mundu uria urakwira weherie ni wa miaka 58 miaka 58 mongerere 30 akauma hau na miaka 9 wakiri jega ni urona tahangi kinya handu guka mundu mwe egucenjia katiba uria omekomienda ngejuge atiriri nie ni ndathire guthomithania horo wa BBI county assembly ya Bomet na Kirisho na ngwire ona tio mamenete BBI Bomet ria maiguire ni magukorwo makiongererwo itigiri cia bungere na mongererwo bilioni 3 moririe reho rucio hitukio the same thing in Kericho tiacio makire tane ni wonaga thiriri tiga county imwe ya reject the BBI ri na igire cikiaga kuvoti ri gai mundu no mundu mwe njui na bata wake ni atiriri ni ngiciria ni atiendaga no wokarehe BBI niguo mugikirwo suite eno ya kuongererwo mbeca from 15 to 35 ri mugioka kuongererwo suite eno wengi ya kuga ati ni tukugia na ward fund ri mukirwo atiri ana igwiri niguo akitukana nyimutigichenje term limit mweherie term limit. This is the biggest danger of Modi. Na ni to if you ati ado ni makinya hadu makagurwo na mbeca. Kugurwo na ado kugurwo na mbeca niguo meherie term limit. It's a real thing and it's a very scary thing. Torgo kwira atiriri generation yitu riria gwikiriwa ati Nairobi University no mwaka uthia kuona quota system ri Kiambu ikaruta andu 500 mahitukite no quota ya Kiambu Nairobi University yakorwo 200 andu 300 mwamekagira harambe mathi magathomere India iyo ni danger mutange miheria ati degree happen again todo mundu uyu watuma bururi witu wa Mount Kenya twate billion 53.4 billion iria cigira hiro ni BBI every year uyu arega ri ni urona ni hindi agetekira atuika mutongoria ni hindi agetekira ciuke itondo ngio yetiri gitumi kiria kinene ri to kwirwo uhoro ati watu wanajitafutia viti atiriri ona mugi ithidwerwo DP constitution yayo ya 1991 yaugaga gukona na president vice president yeri umwe mwaka akorwo mutumia prime minister na deputies yeri niki todoro sho wako korwa ati ni adu ni maraigua wamehusishwa na serikali yao no kiare haga korwa ati riri hena leader wa minority in parliament ni wote leader of opposition in parliament ni wote ikiatiriri mudo yo todo the truth of the matter uhuru ashida na kura 64% tiguo oyo giati ati hiro na 46% nditanu thia bururi uyu koguo ri uria woka na baigiriri ni agirirwo gutugwo na kuja kana wagirirwo akorwo kuri akorwo leader wa opposition niguo andu ake maiguo na ori ni mahetwo kamweke ga gukorwo magicurikishwo na maundu ma thirikari akorwo ni akorwo na shadow cabinet yake bururi wothe wiguane tondu kegwire utire kindu kiuru takiria waiguite hakinyite andu au akwira gwati nduriri ciga gang up against ruriri ruria rungi tire kindu takiugu omuthe gwera ukorshonia andu itu atiriri what happened in 1992 niechi dia 92-97 na 2007 yona yetu ati post election violence dia post election violence to tagwito andu moro majitie kuhurwo 15 September 2007 isho ne facts share hero in the working commission utuata titegogete ni post election violence no akiri involved mono I was involved. I represented the victims to namuduru yetagwo Muthiga Thĩnji na ndakwira andu aria mamaigatirwo kundu gwitagwo orenguru ni na kirengeti kio muthi atire macoka aria maigatirwo 2007 kuri umuthi matire macoka na nyenda kuthikiriria andu itu mathikiriria atiriri tondu andu turi tikatwike ngiri andu itu makiurira makanitha-ini ri
niguo amwe ao macinirwo kanitha wa Kiamba hari hakuhĩ na Eldoret town ri makiurira makanitha makiurira maborithi ri umenye morire to nyumba ciao ni cia destroy morire na matiathire ku makuite kindu uri rodire andu Ukraine marauma mundu agatonya mugithi ena laksa kiigiri makari mao matiga ku manyumba mao matiga kuri uguo niguo kuhanire Rift Valley mahiu madwa itu itoe kuria mathire ona indo itu macokio migundeo mahiu mao matire macokio na mundu wothe urenda kuhoya giti na kiama kiu akamba kero mundu uyu ugiwa ni amwendete muno ri ona kiuge mahiu maitu macokio uri andu a Rift Valley umuthi gwito ngithie kundu gwitagwo mwena wa Njoro na Rare naku ng'ombe ikomaga sitting room niki to ni gukuo mundu wakiuga ati ni araki mwende muno ri na miaka ino ndararehe thayo gatagati kandu wake na andu aitu niguo andu aitu matiga kumagia ng'ombe nyumba ri yaki yega na ni ndirakwira ni atongoria ao oru ti the individual persons ndakwira mwiritu wakwa arahikio ni mutugeni no ikine wa July kenda kujita juketu eto athie sacho tulie kiria ndio wa sacho ndakwira atiriri the individuals tioru no leadership emo yao juu ere okuona ati ona ni guthie mundu wetagwo Keter Alfred Keter ashira ntigiti ucio acoke atunyo in broad daylight tondu ni akararagia munene wa bururi mo ni mo maundu maria Kibaki angirako umithio muthi tondu Kibaki muge akaradirie nake no as long as policies iria ora propose ni beneficial hari andu akuri kana bururi wa Kenya ri horo waku ni atigana nago kamera hau hanini nderorera mwena uria ungi ngona andu no maragithie na mbere ngakuririkania umuthi niguo muthenya wa muico na hau korwo kirika kindu thaa 11 koguo aikorwo no one kanya haria uri uguthuka tondu umuthi niguo muthenya wa muico andu gukorwo magikiona mwiri ona ndigwicire ndika mwecimu akioni ni uthiete muthiete ni ngathiete ira ndika niguona kanya ningiona kanya tuma haha nani niguthuka mwana ucio thie ngakianite yo ciakwa cia mwico tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV ndakatwikiria mureka gweka mutiganirwo ni uhiki wa mwana wakwa ni uhiki wa Prita Ngai wakwa ndaguthaitha ndeithia uria ngukorwo ngika nigetha hata gucokia ikano kia Prita ni ndirahika Asha ndigetekera umuhikire ndigetekera uhikire Prithvi Safaricom Investment Cooperative riu ni macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki 8th acre urendario na bei ya thina ya mwanya ya ciringi 229 tu na kwina malipo ya pole pole kwa buku gete hora 0729121212. This week's hot games on Shabiki.com. Play on your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Bet on your favorite team with 100 bob and stand a chance to win a smart TV. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal.
So whether unalipia mboga kwa duka, ama you're having your hair redone at your favorite salon, or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Jetagwo Miroge Edition na nenie moini wa rwimbo ruru waigwa rugwitwo nguo ya iraka na ungienda rwimbo ruru rutonye thimu-ini yaku ruhana ta rugambi ukuhihinya *811 *277# na ndukae kuriganirwo uyu niguo mucii wa aini othe. May God bless you. Rĩu kwĩna cukuru wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩa tũtigagĩrĩra nĩ wagĩa na ũgĩ ũrabatarania wĩra-inĩ wa mĩako. Cukuru ũrĩa ũtongoretie harĩ gũtigĩrĩra arutwo mena gĩthomo na ũmenyo mũiganu wa kũhũthĩra gũtwarithia matinga ma gũthondeka barabara o hamwe na kũmatura. Oho nĩ ũthomithagio kothi cia building construction na civil engineering. Ũkawĩyandĩkithia ũmũthĩ ũthomere kothi ici ĩkĩro-inĩ cia craft, certificate na diploma. Ũgĩ wakwa rũciũ rwakwa. Sensei Institute of Technology. My skills, my future. Gacĩrithia mũtũũrĩre waku na insurance. Wĩbange nĩ ũndũ wa marĩa matoĩyo. Mahũthĩro matarĩgĩrĩirwo ma kũrigitwo no makwagagie kĩmbeca. Insurance ya ũrigitani nĩ ĩkũheaga thayũ. He arĩa wendete kĩheo kĩa insurance ya ũrigitani ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra kũrigitwo kwao. Oya insurance nĩguo ũmenye nĩ gũkwagĩrĩra. Unga nyororo kwa ugali moto kitu kwa masongo basi unga ni gani nyambie ni gani unga ni gani kama saraha Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Uwe mwega mũrĩmi, njĩtagwo Professor Mimea kuma Real IPM arĩa makũrehire bataraitha ya maya ya mwanya na ya magegania. Mazao Flourish nĩgegetie arĩmi mũno. Amwe nĩ manjĩte kuona mĩmera yawe ĩkĩmera na riri gũkĩra mbere nĩ ũndũ wa gũkũrĩra na mĩri mĩega ĩrĩa yumanĩte na ũhũthĩri wa Mazao Flourish. O nawe ndũgatigwo thutha, wĩgũrĩre bataraitha ya Mazao Flourish wongerere maciaro maku na gĩkĩro kĩnene. Mazao Flourish ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Wĩhĩke ũgũre Mazao Flourish agrovetinary hakuhe na wigire na kanyaga kuhotanira bobo. Thogora ni mufashirire. Thimune 0725 806086. Dumeredi no wareheru na European Union, Slovakia Aid, Agri Kenya Challenge Fund na Self Help Africa. Kenda kuma iria ciarirwo agaithie maundu maria ekite makahana tari mundu wikarite hakuhi miaka igana ri 50 tondu wathikiria maundu maria muthuri ucio marario make Dronia Makerere University matuma tribute and the tribute wa thoma waigwa nginya maundu mangi ndararoraga ngarigwo na maya tutiathomithirio na maya hatire mundu urahota kwaria horo wamo. Ndaigwa John Kufuor tribute iria aratumire wathikiriria urito wa tribute yo ukaigwa muthuri nima
ona miakeo yake 90 ni ikarangite kurigana maundu maria ekite ni miaka ukuigua ona ni migaingi mugacoka muka umuthi ndamwa the student of history gajia ndathikiriria haria bururi umite haria wokire ukiingira irima iriku muno haria arioka Mheshimiwa Mwai Kibaki arioka aturuta irima-ini riri nyingi atuige na atuonererie riu gerai haha kuria nikuo twagwiriire gerai haha ngacoka ngona nyingi generation itoi ni kuri potholes generation itoi kwi andu manditeinagwo generation itoi uguo mwe young democrats maundu maria mwathiiriire mwagereire garirikana karugano twaheagwo na ndiu ikiria bibia ni reka wega ni ngiracokirie ciana guthomithio Gikuyu mathukuru na riithu twathomaga ni afternoon ni kwagiana na hingo ya turugano mostly Thursday na Friday ati ni muriganirwo turugano na karugano kamwe twaganagirwo ni muthuri umwe wari muturi wathire bururi wa kunene na agetiga mutumia wake ari muritu enanda na ni agithire haria uturi-ini wake mutumia wake agikinya handu hago kigia mwana na itura iri urio thatire mundu ungi aciarithirie mutumia ucio tiga irimu irimu riri na irimu riri arioka riera mutumia uria wagaciire nduke na warega ngaria ati uri muroka kunengerwo BBI mukero na mwarega ngaria uri muroka kunengerio kirikana karwimbo kaina gwati muturi uguturaisa gararaisa turana ruaisa gararaisa mukaige ni aciaraisa gararaisa wagaciire nduke isa na warega ngaria no ugutumwo kuri Gikuyu gikierwo atiriri ati muciaire wanyu ni guciara arathie guciara na ya guciarithio ni irimu no mwathiaga uri hana guciarithio ni irimu na riria kinya mwana na riria macungiro riria mutumia na mwana na hau niho ngwiciria haria ndaigua wakirije ngakigweta ugwati uria wiho ni ati warora muthuri uri haha ukoretwo agituhenia miaka 4 na riu andu ni njui Kenya ngima moya mundu utuhenetie miaka iyo turatiga gutinda tukimugweta miaka 4 mithiru koretwo agituhenia githurano warora andu aria aratuchariria mari tutongoria ni andu anini o mundu uri utangiuria kiuria o mundu akwirwo ni tugarwe gatiba munene ukwenda tugarwe ri ni twandike haha ni ati ungikwenda twandike ndari mundu ukoria niki hau haratuteithia atia andu acio nio aihuria mwena witu ona gwake no arekirire na niho ndiraga atiriri waigua ha turamwira atiriri mundu ari na gatiba andikite kari muhuko nona mubango wa ukahitukia hari nie ni muhuthu aikorwo arehe o mundu tagakuria niki na ndarakuria ndaraga gukuria niki ni tondu ai na uru ni tondu na ruchirwa irarwa uria korahanaga ira na iyo doi na ndari na that history na niho agura gwetohorwa irimo riri twaiguire tukuhinde muthuri uyu utukenagia ugitwara ira augire atiriri ati magithie gukira rui magikora ikumamba riu haha ri hahe na king'ang'i na gikirite uguo he kanyamunyonagia andu TV ni ngoragwo nako ati TV ni projector ini na YouTube ni ngoragwo nako ati twerekeire guthie tuthiete nita nyamu ici cirugaga rũĩ rwa Masai Mara cietagwo wild beast ikiruga karuga gathie kona gatuhururu handu gakirite uguo tondu ni rũĩ rũrathie ri ikaruga iguru wa taburuka aria tondu niho aroneka hena ki na riria ya ukaikara ho wega na wara karanga kituhururu iguru ri miena yothe gatuhururu gatikirigiceirio ni mai o riria na gwatuhururu kona kinya mweke kiri iguru ria kona gitingiruga umwe na kingithie kirũĩ gikegarwania ikanyita wild beast gikaria to ni king'ang'i uguo niguo tuhenereirio na nyamu ici cia hwirubaru twaruga moho wega ri ni tukagarwanirio na tukamerio ithuothe hobo o muthenya oro umwe na ni ririo idimu riria rwimbo ruria uratuinira tondu mundu ucio mundu takuona wega wa mundu nginwonire uria angihuthira mundu ucio na njira njuru ri ehanireire na meciria ma Kibaki na njira nene twi bungeri hari muthuri wetagwo orwa ojonde no mukumurikana wari muraihu wari wa mathekania muno
na gutiri mundu uri wahota kuhando bunge ari wa ministry ya interior ukira oro Jode no uri wa makiria wa muthuri mwana mundu ucio ndimwite muthuri ucio na Kibaki ni atiriri twa thirikari ino ya Grand Coalition ya 207 ni ora ira ni okanando ake na Kibaki ari na ando ake mundu umwe rairo kire nake ni ucio etagwo oro Jode na Kibaki akimutua assistant minister ministry ya interior ino ya machivo wiro uria warutirwo ni mundu ucio Kibaki ni awendire muno ona Raila ni akenire muno no mundu Raila ni ona gatara ritwa rya kirira akura muno gukira ria yake kugo ndakenaga muno ni uria ara mundu yagire ngoga bururi wothe Raila akiuga atiriri njira kunina atongoria kurogere ni nguno Raila gathi Kibaki akauga atiriri huyu mtu anafanya kazi nzuri mimi nataka tufanye ya waziri niko menya Raila uria kiragia ikago waziri akiuga hiyo waziri anataka kuwa waziri na gikathiriria Ojode muno no arenda Ojode ume athi atuike minister dio ni ministry ko na gwakina miago cianira hutete Ruto ni tondu wa kuya bebe Kibaki kimwekia kirega kimwira hapana pale yako anafanya kazi mzuri sana wacha afanye hiyo para breka yako ingine hiyo anafanya mzuri Kibaki no waregire na Ojode ministry ya interior ndaire nerenda kumupromote atuike minister no Raila akiranda kumupromote atuike minister ehere hara imraintini ndira wone tofauti ya mundu rarwa mundu kiria wiro ria raruta no tikure umite na kana atari na maundu maria mangi ha twina mundu rarwa mundu no ria ngimuhuthira rucio no ti uria ngiteithia bururi na Kibaki ni arega na mundu uyu na uganda kumweheria haha to ni ateithia bururi mundu ungi ngohengerekano ingi hari mundu raturite ari managing director wa KWS tago Julius Ngetich ni ni nguri kana twi muiga Kibaki ari hau Raila ari hau Giru ari hau twathie muiga kwirorera rugiri rwa ni rugiri rwa Jogu ni ruo rwa hinguragwo ni Kibaki na andu araino ochime haha ndeto ikiambiria na Ngetich ari haha agithi haraihu twi haha ndeto ikiambiriria cia wiro ria murute mwega rugiriro rwakika uria rwateithia mikarire ya andu ongo kwina nyamu citagwo bottoms up niyo ya kugiririria Jogu itige guka kuria irio cia andu migunda ru rugiri ngoni wena kumenya bottoms up ni ndui niguo menye maundu ma mambiririe tene rwari rwa gutuma mundu rari mabebe na mboga iriganitie na githaka nyamu cikare githaka na irio cikare migunda tuone gya kuria na mundu one gya kwendia na gwika maria mangi riu twakinya kwariria wega wa wiro ya murute ritwa ria Ngetich rigiuka to nuo kiri munene wake KWS na gwituika ndeto ha kigathirio ri atiriri no ona no atuike waziri Kibaki akiuga cha uyu wiro ria aruta ri guti mundu ngiuguka kuruta kumukira ni athie na mbere ukona maundu macio meri magatuma nyone leadership ya mutongoria urari recognize aikoni muchara muongerere hau ari ni ongererwo hau ari arute wiro ucio araruta to nikio ina bata wake wa kuma hari mundu to mundu anenehe no ni mundu atungate andu na njira iria yagireire na haria agireire tondu mundu ni agiaga ni anenehagio akahe wabici ingi nene ukarema to no amuheririe haria wira wake wari kugo iyo ni tofauti na uria tureka thiko ici tondu mundu arathurwo ni tondu wa gukorwo ena mbeca muhuko oguo muragweta ena mbeca muhuko kana ni akuthii haria agacoka na aguteithie no ti tondu wa utungata uria akota kuhe andu na hau ni ndenda tumenyerere muno twahamenywo muno tugethie ndeto cia githurano cia mweri wa kanana twathie na Kibaki delegation ya presidential delegation ngigena mweke giteo gya gwirwo ni tuthie hamwe tugithie kundu gwitagwo Lagos twathire Lagos cira ni undu wa Southern Sudan ni kurai na bara na ndeto ya Southern Sudan na no ni hai na bata wa kuiguithia Sudan itikire kuhe andu ya Southern Sudan independence ini guo mundu ria muiru na mwarabu marekani ni kurikana ikuiria ciariku na president wa Sudan ndeuga Southern Sudan ni daite president wa Sudan Bashir no ginyetikire andu aria maikie kura
meahure na niwo utumite presidents yothe a Africa macemanie Lagos munene wa thayo wa Southern Sudan no ni Kibaki tonu uri no arikana twathie kuori na twanoga tondu twathire na ndege gichuhuka akui tugithitwo ni ngwa gichuhuka bio akui mita ciga nona ithuothe tugituikanda twaina wetangura na ni oruranga ku akeria gwikate ndari gitini kugu ndewete muchibi ugo thire au thithio igoro ichoka thi ona mundu to professor wa Joy ithuothe tukiuga ni kai twagithira ni kundu kuritu muno guthie twone twakinyire ni tondu Ngai no tuteithire twakinya ri straight to the meeting kugu muthari muno undu uri wa magegania ni ati Bashir dokire atumire vice president na Kibaki niwe riu no nginya Kibaki ikare na mundu uyu haha ya muiguithie mbere ya muthie conference hall nigo mugethi na solution ego ni munogu na mundu ari haha na ndanatuma nginya mwene itua yari riu kunyita uyu amuthaithe niguo etikire arie uria gwithio conference hall guthie kutangazo kiria let me tell you mundu munene ndonire Kibaki anyita muthuri uria guoko uguo tondu maikaraini haha ikumwira please amunyita uguo guoko ri ona komandare kiri agachuka na guoko kutangirekia kwa mundu agoka hari ari ukirira kagira bena guthaitha mundu ni twaikari hau mathaa maingi muno the vice president akiuma hau ni atikirite Southern Sudan maheo independence na karia na Bashir na guoko ni kunyite guku ndararekia na ndu ngithie kwambia kwenyenye guoko kwa president ndarekirie guoko tukiuma hau guthirwo horo o uria mutugo wa Kibaki andu kuria ciothe meku mucemani wari uteki mathaa maigana ndeka cigana ona uyu ni marikirie na ni andu macoke mahaicia ndege magekete mainuke tokire gucaragio ni kioneki na Kibaki ni aramenya gitikuoneka kuria ikuoneka hariu hari uyu na nikumuthaitha reke andu amarekanie ni kuthire igwa ni twakigia mweke ndamwirie kaundu kangi ngimwira ithu ndari kamiti-ini ya defense bunge na nirio kwa yuo Tokyo mukurikana nyumba ya Tokyo kiyu na Lagos nayo ni ayuo na ne embassies iki matirio ha gikiona ni mweke wa kwira wa kuiguithia president ni kuraiwo ajiriria atiriri kioni i watu ni waizi wanaiba sana ni waizi we twende tufanye kazi kugate niguo ni maraia no ndukeohere haha uici ni ndeto ya fighting corruption fighting corruption mutikeohe tu na kuga we want to fight corruption mwage gukura to niguo kuigwa andu makenegena ni kuri na uici ona uhuru utitera munene muno wa kurwa na corruption wagikuragia bururi ndo ni renda tuthie haria ni mundu toke hara kuri othaya ke tuguthuke ku ndagika imwe tuigue briefing yaku makuria mwena wa othaya. So na hiyo magari iko kelele. We are here as a team that is making preparations for the service that will be held here on Saturday as we prepare to lay President Mwai Kibaki to rest a few kilometers from here at his rural home. Why we are here is because the arrangements are very elaborate. We have looked at many aspects of the arrangements and they are all ready and will be ready by tomorrow evening. As you have seen, the tent has already been set. We are also going to set an extra tent so that it can supplement the one that is already here. We are making arrangements for 15,000 mourners. However, with the provision for any extra mourners that will come. The service will be here on Saturday, and after that, the body of President Mwai Kibaki will be removed from here to his rural home for burial. The other aspect of the arrangements is the service at the state funeral service
that will be held on Friday at Nyayo National Stadium. Again, the national team, the national funeral committee has split into two. I am heading the team that is here. The other team is in Nyayo Stadium, being headed by my colleague PS Karanja Kevisho. And later on this evening we'll sit and compare notes. So that's where we are at. Adequate security arrangements have been made. The security inside this venue is being assured by police. You can see I'm with the regional police commander and the regional commissioner, Central Kenya, and their teams, and they are all very, very busy. We'll secure the route from here all the way to Nairobi, and we will give President Mwai Kibaki a befitting send-off. President Kibaki is the architect of our economy. For many years, he was the Minister for Finance, he was the Vice President, he was the leader of opposition, and then the cream of his career was as the third President of the Republic of Kenya. So unless you have specific questions, that's our brief this. Right, thank you. My name is Walter Nyambaga, Ramogi TV. Just a quick one. What is the capacity in terms of the VVIP, the VIP, others, and any other spillover of the mourners? We are making arrangements for 15, and we want to categorize them all as mourners. So the categorization of VVIP, President Kibaki was a very humble man. He will not be too concerned with those details. However, for our own planning, we have zoned the area. We have where the family will sit. There is a plan that we have just approved, where the clergy will sit, where the choir will sit, where guests from other countries will sit, our own VIPs, and then the rest of us mourners. We also have space. And like I said, we are planning for 15,000 here in this particular venue. My name is Melita Oletenges from NTV. I'd like to ask, concerns have been asked about whether the body will be driven here or it will be flown via plane, perhaps. Can you bring us up to speed with that arrangement? Unless the plans change, we want to drive. We want to come by road. Obviously, the route is a classified security matter, so we will not tell you the route. But unless there is any other change, as of today, the committee that I sit in has made arrangements to drive from Nairobi to here, and from here to the residence. Maybe do we have, other than our president, okay, my name is Stephen Leto from Citizen TV, other than the VIP, that is the President of the Republic of Kenya, who will be here on Saturday, are there other heads of state that probably have confirmed their attendance here in Othaya? The state funeral will be at Nyayo Stadium on Friday. That is a state funeral service. Will be at Nyayo Stadium, and the diplomatic service and visiting heads of states and others will pay homage at Nyayo Stadium, and that will be the official state funeral service. And here, as you are aware, President Kibaki was MP for Othaya for a long time. So here we are targeting more of the local people. And local means the people he represented in Parliament and from outlying areas. However, we'll have provision for some VIPs. But as of now, we don't expect heads of states here, unless there are changes between now and then. Thank you. Maybe a final one. You've given us the arrangement for the 15,000 here at the grounds. How about going to the rural home for the final send-off? What are the arrangements looking like in terms of the population that will be admitted inside the home state? Thank you very much. This is an ordinary rural home. Ordinary rural home.
So the service is here, and everything, including the final benediction, will be done here. The other function at the home is interment, and because of logistical issues, transportation of mourners, and the space available, we will not be able to accommodate everybody who has been here. However, we'll accommodate as many as we can. We don't want to discriminate. A person belongs to a lot of constituencies. You belong to your family, you belong to your voters, you belong to your age mates, you belong to a lot of people, and you want all of them represented there. Thank you. In terms of traffic flow, perhaps what are the measures you're putting in place to ensure that there will be no traffic congestion and there will be ease of movement in entry and exit of the event? Science dictates that for you to minimize traffic congestion is to create a circular motion. That's what we are doing here. We are creating a circular motion. You exit from a different end of the venue. That's what we'll do. However, we would want our people to be as disciplined as possible. We will have a situation where the VIPs will be allowed in, and their security will not be accommodated in the same venue, because after all, the place is secured by presidential escort, and therefore traffic is managed, and we are managing traffic from Nairobi, from Lee Funeral Home all the way to his rural home. So we don't anticipate problems, and if they arise, we'll deal with them. And you can see part of the inner core of the planning team is including the police. The regional police commander is here. In the national committee, the Inspector General of Police is there. He sits with us, and we are planning all together. Indeed, we have instructions from His Excellency the President to give President Kibaki the best we can, and we are willing and able to do that when we will do it. Thank you. Maybe a very final one for the Sky team that will be coming here. Where have you designated space for the normal flights or the normal helicopters that will be landing here versus where maybe the president and other dignitaries from the state will be landing? Do we have any arrangement with regards to the helicopters that will be coming here? Yes, we have made arrangements for helicopters. This place is not too far from Nairobi, so we don't expect very many. And if they come, we have a few primary schools around here. And for your information, we also have a lot of experience. This is the same place where we had the funeral service of First Lady, Mama Lucy. So we have that experience. And we have designated several playfields of schools around here and given the coordinates so that anybody who wants to fly in a helicopter will be allowed. However, it will be coordinated because we also don't want air accidents. So it's taken care of. Thank you. Thank you so much. Kikuyu? Kikuyu wewe na huyu ajui Kikuyu. Tuko watu wa Kameme. Mko watu gapi ya Kameme Kikuyu? TV, Noro TV, Kameme Radio, Na wengine. Noro FM. Tuko. Na bare ajui Kikuyu, mnataka afanye nini? Bare anaongea kwa Kiswahili. Thengio muno gitumi gia guka guku ni guka gucakaya na andu othe aya. President Mwai wa Kibaki ari MP wothe aya kahinda karaihu muno na ni amarutire wira munene muno, na ithuĩ andu aria tutaumite othe aya na twarutire wira nake tukiri oho, koguo nditukite gucakana na umuthi na bata makiria guka kuona kana mibango ni mibange wega. Nikio muranyona hana Regional Commissioner Madam Esther Maina, nikio muranyona haha na Regional Police Commander Mr. Nzioka, na County Commissioner wa Nyeri Mr. Mohamed Bare na team ciao, na nitwathiururuka giikaro giki nituona maundu mothe ni mahariririe wega, hema ni njambe, ona ite ni cianjia kurehwo, bara ni mwakiona nayo ni thondeke, gwikinya hwaini ona ihingo ici muona igiakwo ni guko irikite,
na gũkũ nĩ kuo igongona rĩa mathiko President Mwai wa Kibaki rĩgekwo mũthenya wa Juma. Nĩ haha tũrĩ nĩho rĩgekĩrwo. Kuma haha nĩ tũgathiĩ gwake mũciĩ, na no handũ hakuhĩ kuma haha, na kũu nĩkuo agathikwo. Koguo maũndũ mothe makarĩkĩra haha, igongona rĩa mitha rĩkarĩkĩra haha, mĩario ĩrĩa yothe ĩkario ĩkarĩkĩrio haha, ona arĩa magathiĩ kũrĩa mũciĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mageka no gũthiĩ gũkĩmũthika, na tondũ nĩ mũthuri tũhete gĩtĩo mũno nĩ tũgakĩmũthika na itĩo ciake ciothe, twĩna mbirarũ citũ, na andũ arĩa othe arutire wĩra nao nĩ magakorwo na mweke wa gũkĩnyitanĩra na bamĩrĩ na mũhĩrĩga na andũ a itũũra kũmũhurũkia na gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Thengiũ mũno. Kĩharo-inĩ gĩkĩ rĩ, njĩtagwo Wambui kuma Inooro, na korwo no ũtwĩre kĩharo gĩkĩ tũratarajia gũkorwo tũkĩamũkĩra ageni igana atĩa, na mũciĩ nĩ andũ igana magakorwo magĩtĩkĩrio kũingĩra, noho no ũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya ũgitĩri ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Thengiũ. Wagũo wĩtagwo Wambui. Thengiũ Wambui. Mĩtaratara ĩrĩa ĩho nĩ atĩ gĩikaro gĩkĩ tũrabangĩra andũ 15,000 no mangĩgoka makĩria no magatũkora no tũkamamũkĩra na no tũkamaiga wega na nĩ tũkamahe ha gũikara. Kuma haha na hau nĩho ndĩrenda tũtherie mũno nĩ atĩ igongona rĩothe rĩkarĩkĩra haha, mũciĩ no gũthiĩ kũmũthika, na mũthuri ũcio nĩ mũthuri tũhete gĩtĩo mũno koguo nĩ tũkamũthika na itĩo ciake ciothe mũciĩ gwake. Koguo tũtirenda kuga nĩ amatagoka na nĩ amagoka, no nĩ tũrenda tũima haha andũ arĩa magathiĩ mũciĩ makona arĩa mangĩiganĩra mũciĩ wa President Kibaki arĩa manathiĩ. Ti atĩ nĩ kũndũ gũkĩrĩ na stadium teno kana kĩwanja kĩnene, koguo gũtingĩkĩiganĩra andũ arĩa othe makaiha mangĩthiĩ kora matingĩiganĩra, no tũtirenda kuga nĩ amatagathiĩ na nĩ amagathiĩ, no nĩ tũgagĩkorwo na ihinda rĩa ithuĩ gwĩcũrania kana nĩ tũkwenda gũthiĩ kũrũgama nja ya ngiri kana no tũiganĩre kũmugĩra horo haha na kũreka arĩa magakorwo thĩiniĩ wa igongona rĩu, atungatĩri na andũ arĩa angĩ a mbirarũ na arĩa angĩ mena ũndũ mareka wĩganiĩ na mathiko nĩo magagĩthiĩ kũrĩa mũciĩ. Ũgitĩri o ũguo woria, ũgitĩri nĩ mũgacĩre mũno. Mũngĩrora ndĩ na haha mũnene wa borithi wa province wa gĩikaro gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ Mr. Nzioka, na twĩna mũnene wa borithi wa gũkũ Nyĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũikaragĩra gĩtĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri ya gũkũ nĩ Madam Esther Maina, na makĩona twĩnake haha na timu yake na county commissioner wa Nyĩrĩ Mohamed Bare na arĩa angĩ othe na timu ciao. Iyo nĩyo timu ĩrĩa yũkire gũkũ ũmũthĩ, na President Mwai Kibaki nĩ tũrenda kũmũthika na gĩtĩo kĩrĩa kĩiganĩte, na nĩguo twĩrĩtwo nĩ President witũ Uhuru wa Kenyatta atĩ tũmũthike na gĩtĩo kĩrĩa gĩothe agĩrĩire. Na kwoguo ũgitĩri ũkanjia Lee Funeral Home kũrĩa mwĩrĩ ũgacokio mũthenya wa gatano twarĩkia igongona kũrĩa Nyayo Stadium, mwĩrĩ ũgacokio Lee ũrare kuo rũcinĩ tuoe tũke. Mũtaratara ũrĩa wĩho ndagĩka ĩno tiga ũcenjirie nĩ gũka na bara, na tũtingĩkĩmwĩra bara ĩrĩa tũkagera tondũ ũcio nĩ ũndũ wa ũgitĩri, no tũgagĩũka na ngari nginya gũkũ. Ũcio nĩguo mũbango ũrĩa wĩho. Mũngĩririkana nĩ atĩ mũthuri ũcio gwĩtwo President Mwai Kibaki arĩ mũndũ mwĩnyihia mũno, mũndũ ũtarĩ ngoga kana gĩcaci, na ũrĩa gwĩka ekaga na njĩra ĩrĩa hũthũ mũno, na ũndũ ũcio ũgekĩka wega. Thengiũ Wambui. Na niĩ njĩtagwo Kamau wa Mwangi, Kameme TV na K24. Ciũria ciakwa nĩ ici: hihi nĩ tũtanyĩte atĩ nĩ gũgakorwo na atongoria angĩ a mabũrũri mangĩ marĩa magakorwo magĩkinya haha na arĩa magakorwo makĩhũthĩra ndege gũka gũkũ, hihi mĩbango ĩrĩa ĩhana atĩa? Ũcoke ũrĩkĩrĩrie na gũtwĩra rĩtwa rĩaku na we wĩũ. Ndirĩ ndĩramwĩra. Ndĩratwĩra. Thengiũ mũno Kamau. Mĩbango ĩrĩa ĩho nĩ atĩ igongona rĩa kĩbũrũri rĩrĩa ĩtagwo State Funeral Service ĩgakorwo Nyayo Stadium mũthenya wa gatano. Kwoguo rĩ, maũndũ marĩa matwaranaga na State Funeral me Nyayo Stadium, na kũu nĩkuo tũratanya gũkorwo na atongoria mabũrũri mangĩ na andũ arĩa marũgamagĩrĩra mabũrũri mao gũkũ bũrũri wa Kenya, tũramatanya kũu, no ũrĩa ũngĩũka gũkũ no tũkamwamũkĩra.
turaruta wira witu wega no tutikuruta wira witu wega tu no muhaka wira witu ukorwo wagiriire twiheane igana kuigana no guthiite ku he mundu tuma gucaria twina cucu wikite mahithia manene muno prachi wambere guka maisha-ini makwa wakere guka gwito ndungihota ona ukigeria kundunya baba. Safaricom Investment Cooperative leo ni mashokete na Olpajeta Ridge na Nyuki 8th acre urendelio na bei ya thina ya mwanya ya shilingi 200,000 tu na kwina malipo ya pole pole kwa bukugete hora 0729121212. This week's hot games on Shabiki.com. Play on your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Bet on your favorite team with 100 bob and stand a chance to win a smart TV. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Tunza Realtors Limited twina broti cia 50 by 100 broti prime ohaha gorifa na cie makinya magana manatu kuma Ramini na ni ciringi 500 ma 50 gorifa ni kundu gukurite na njira nene muno na no ndagika 30 tu kuma Thika town guku ni kundu kwa muno gwa guikara kwina mai thitima na security esawa na farafara ni njega ukawegwatire broti yaku gorifa na ciringi 550 cash ningi no urihe ukahora na installment thogoro uyu ni hamwe na marehi mataitu kuona mugunda ni o muthenya na gutwarwo ni free horo makiria tucerere Thika town Maisha Heights thimone 0740 33388 origi 0740 33388. They say the best way to find yourself is losing yourself in the service of others. Cascade Institute of Hospitality ni turaharĩrĩria na gukuria ruciaro ruria ruroka rwa taramu thĩinĩ wa industry ya tugani ni hospitality. Tuheanaga kothi tambũrĩkanĩte kĩmabũrũri cia certificate na diploma harĩ hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Kothi citũ nĩ hetũkie nĩ honge iria itongoretie cia tugani na ũgendi. Ũkomuthĩ tugotue mutaramu uhoro makiria tuhurire thimu 0703 77788 kana 0791 77788. An oasis of excellence. Machakos is the place to be. Nikio Golden Dreamland and Properties Limited marakorehera project jeru neyo Matu Kithioko Baraka Gardens ishine broti cia 50 by 100 yire mita 500 kuma farafara-ini ya Ramia Thika Garissa Highway kuina mai na thitima urigishirio ni aikari neo neighbors kuina mathukuru makanitha ona mikawa na guku no wakeka no rime kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na toguo tu ndagika 20 tu kuma na Nyuki Town ogwikora Furaha Gardens broti ria ni cia 50 by 100 ihakuhi na All Budget Conservancy mugunda mwiriga wega wena beacons na farafara rida mewega na kuona broti guku ni o muthenya wa Jumamothi thogoro wa broti ciothe ni ciringi 200 hamwe na title deed uhoro makiria hura thimu 0718004455 na rucero wa Fshiro Town BD House gorofa ya 3 Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort. Orana na guhaita na igiha niguo gitira ruru rwaku kumana na mirimu ria ngereho ni kwa matuko mahau kabere. Delete nĩ ndawa ndukanie wega ya kũnina ngũha, thuya, ngina tũtambi mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ harĩ ng'ombe, ng'ondu na mbũri. Delete ĩronekana ithimi ngũrani kuma 20 ml nginya 1 liter. Nĩ ĩroneka agrovet-inĩ ciothe Kenya. Rekelo tuigire haria hetagwo hagutiriha tugitiriha muthuri ti wakiri ke njuge tukiumagaragia muthuri ti Mwai wa Kibaki on Saturday kuri Uthaya nyumba ya mumbi na andu othe agiturukea Mount Kenya no muhaka uririkane uria twakwire maundu maria Kibaki athondekete vice Minister of Finance agiuka namo magicoka makinyarirwo miaka 24
oka ningĩ acoka harĩa atigĩire Minister of Finance amariũkia na amatwara wega mũno nĩguo mĩaka ĩno 10 ĩgĩũka ũgakora atĩ igoti tũroyaga igoti ta maita mana morĩa tuoyaga tuona Thika highway nĩ yakwa na bypass cia Nairobi ũtonga wa Mũgĩkũyũ in and around Mount Kenya waneneha mũno Kibaki rita rĩake nĩ rĩakinya ya kũhurũka onokorwo ndatuonereirie physically ũrĩa mĩcũki atuĩrire mũndũ akenda kũnegotiate na Gĩkũyũ arie na Uhuru literally speaking maũndũ mothe ũngĩonire marĩekaga nĩ marĩa maroretio ũguo tondũ cioneki cia Kibaki nocio bwana Uhuru arageretie kũhingia wakabarabara ya Mau wakabarabara ĩno ya kuma Kenol gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo hakuhĩ Nyĩrĩ kũhingũra port ya kũndũ gwĩtagwo Lamu ĩrĩa gũtarĩ gwakwo port ĩngĩ in the African context tiga iria ciakĩtwo nĩ mũthũngũ na tũkanjia kuona atĩrĩrĩ economy nĩ ĩrakũra tigana tũrokire tũragũthwo nĩ kĩndũ gĩtagwo covid andũ mauga matirĩ na indo mũhuko na ndio nĩ horo wa ma tondũ na makambuni maingĩ gũkũ marĩa mararĩ ma mĩkawa marandĩkĩte ciana citũ nyingĩ mũno rĩ nĩ marahingĩtwo ta mĩaka ĩrĩ Uhuru tio warehire covid na Uhuru kũrĩa atwerekeirie rĩ Uhuru umenye nĩ he still comparatively a young person ciana ciake rĩ nĩ hĩndĩ cina umri wa katikati ndangĩtũtigĩra bũrũri mũndũ agwĩciria no oke kũnyamaria bũrũri ũyũ tũcoke kũrĩa twatwarĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Moi na kũrĩa Kibaki ararutire na Uhuru agĩtũtwara na mbere koguo nyũmba itũ kuga atĩrĩrĩ tũgĩũkana gwĩthurana tarĩki 8 tarĩki 9 mweri wa 8 tũthurane na ũgĩ tuthure andũ magũkorwo marathiĩ kũrĩa bunge gũtũcirĩrĩra tigũcirĩrĩra nda ciao tuthure andũ arĩa moĩ na history itũ hanini tondũ ndakwĩra mũndũ ũrĩa ena mĩaka 35 ũmũthĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ arĩ mĩaka 15 Kibaki agĩtuĩka president koguo maũndũ mau mothe tũuga ũhoro wa kũnyarirwo kwa institution citũ rĩ ndamoĩ nayo nĩ jukumu nene tũkwĩra athuri a rika ritũ tuikare thĩ na ciana citũ iria cina between 35 na 18 tumaiguithie history itũ na tũmwĩre atĩrĩrĩ kara gaticokagia harĩa karu na rũmĩrwo athani witũ amũrathime na meke maũndũ mega tũgĩthiĩ kũhurũkia mũthuri ti Moi wa Kibaki. Asante na ukigĩa na weekend njega nĩ weekend nĩ thikũ ithano yaraya mũno nĩ weekend na kĩrĩa andũ aitũ ningĩ happy Pasaka na happy Eid ul-Fitr. Asante ndarikana atĩ Kibaki nĩ atwĩrire horo wa cabinet agĩtwĩra cabinet ĩno tũga tũgũthondeka ĩrĩ nja ya andũ arĩa thure no gakinya handũ ĩtũhere a Kenya tondũ Mũkenya nĩ arĩonaga ta atarĩ thĩinĩ wa thirikari noguo nĩguo kũrĩ na nĩ ngwĩciria no kĩo tũrarĩ na BBI ya kũrũnga kaũndũ kau kuga mũndũ ũrĩa wathurwo no wagire gũtuĩka minister nĩguo andũ arĩa marathurana mone mena thĩinĩ wa bunge na marĩ thĩinĩ wa thirikari ũcio nĩ ũndũ wa mũnyauthi na no wega ona tũgĩcakaya kana tũgĩcakaithia family na andũ othe na andũ arĩa angĩ othe aratake andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa provincial administration nĩ tondũ wa nĩ ndona ndarikania nĩ bwana Kĩhara kĩgweta regional commissioner Esther mutumia ũraruta wĩra wa bata mũno mwena wa rũgongo rwitũ atĩ provincial administration yarĩ ĩthire na gatiba ga 2010 nĩ Kibaki wagiririe ĩthire na nĩkĩo twekĩrire kiugo rĩa structure koguo andũ a provincial administration marĩka maũndũ marĩa mangĩ onao nĩ mathikĩrĩria marone Uhuru na matige gũkomia matũ kana ciongo uthii gukuneka ciongo cio na wheelbarrow tondu tutuna machifu maingĩ na assistant chiefs matarathikĩrĩria ũrĩa marerwo kaigua mararia ndeto cia wheelbarrow na matirathi kana uyu marauga wa wheelbarrow mwagĩrĩire arĩ wa ũhoro gatiba ĩyo ĩhere na ũmathire koguo nĩ marĩ na bata wa kũririkana ũguo no nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ ngwenda tũnyite ta atĩrĩrĩ ta andũ nĩkĩ gĩatũma tũgĩe na mahinda manene ũguo ma kwaria cia Kibaki umenye tũtirĩ tũraria ũhoro wa ũtonga wake ona daikona ĩmwe mĩaka ĩyo yake yothe ahũthĩra mĩaka 40 amĩhũthĩra na gũtungata andũ na tũraririkana ũtungata wake na maũndũ marĩa atiga ma gũtũra mateithagia njiarwa na njiarwa tũrarĩ na mũthuri twendete wetagwo Chris Korombe mũtongu maita igana gũkĩra Kibaki no tũtiagire na kahinda ga kwaria ndeto ciake ta ũrĩa twaria ndeto ĩno mũthikĩrĩria tuithania
tofauti nene ya gukorwo ugicaria witongie nda yaku urie na utigie na tofauti nene ya gutungata kindu kiria gituraga muoyo na gigutura kirikanaga na giteithagia ciana ciaku ni utungata waku kuri andu acio angi na gutiramakania wire hweriku to nginya ukorwo president ona angiko ni munanda uhetwo umenyerere utungata waku hari munanda guturoririkanagwo he muthuri munanda wako ri kuria ndaragwa itagwo ndegwa ni munanda wakwa nginya umuthi no wakanira wa PCA ndurandi muririkanaga ni uria atuteithagia tukiguithia ng'ombe munanda kuguithia ng'ombe munanda tondu kinya hau na wikihe kinini aga guteithia ng'ombe ndegwa nene ikagwa munanda utungata waku level ciothe umenyerere na ukorwo ina wabata na ndiki na kuga atiriri ona tugicakagire family no yakurikana ati president Uhuru Kenyatta akoretwo na ihinda iritu tondu no wage na uhoro wa kuhurukia president yeri Moi murata wake na riu Kibaki murata wake ucio ti undu muhuthu hari we onake koguo tukiga pole kuri ari angi onake ni twagire kumunyitira na mahoya na tucokie ngatho ni tondu wa mibango iria onanitie na ndikie njuge ati ni ndaragwa ni njui barabara citu ici turageria wikira rami ni Kibaki watumire gwikike tondu waheire waziri wetagwo Franklin Bet na Machage tugithie tukiingira handu hetagwo Karia Mukaka tugithie tukirikiria Okaramtoni ona kuria Sarama na tukiingira tugithie Kinamba barabara icio ciaingirire mahuku-ini ma thirikari ni undu wa Kibaki na turacokia ngatho tondu twina contract ide ya mundu gwitwo Uhuru ona korwo itinarika na itithiete muno na tungirendire ni twi tukigira thirikari ni kurikia icio na gwikira na guthondeka iria ingi kuno nguhoya andu makiriririe ona twina moritu macio no horo wa mai mari cia Karago-ini water project Kibaki twanaria nake na gatuhe mbeca cia kuruta mai Nyahururu moke Karago-ini andu manona miberethi yathondekagwo kuu ni China uhoro wa mai makire mawota ona president nyamuci ciothe gutiri undu utari handu Kibaki ahurite kwi hindi twahiuragia ngari cia ndithoro guo gia engine ni acihurire uguo ndaragwa gwitu gutwicokia ngatho kwi Ngai na kuri bururi wothe ni tondu wa kuheo Kibaki ona ithuĩ andũ ndaragwa nĩ ndirakena tondũ twagire kuingira mutaratara-ini no twage gũkorwo tũhiũhĩte andũ mangĩenda no twĩ mutaratara-ini ũcio tondũ nĩ andirikanire gwitũ nakuo gũtikoragwo mahuku-inĩ ma thirikari na twaingĩrire hĩndĩ yake kwa hivyo ni thank you nĩ tondũ wa mweke ũcio na once again pole kwa familia watu thaya na munene wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta handũ-inĩ hakwa na bere family yakwa na andũ a Ndaragwa asante na tũgĩe na thayũ ngatho nyingĩ mũno nĩ twakena ti kaundu ati tuoyaga na itherũ ũguo lightly ati tukamwita tugoka twaikara kuma thaa 3 nginya thaa 7 mutigite mawira manyu tugoka twaikara na mugako mukiariria andu aitu ni tucokagia ngatho muno asanteni sana na mukigena weekend njega asante sana ngatho nyingi kuri we mwiroreri witu na muno nginya ninyu mwako mugitwandikira ninyu mwako mukiaraniria na ithuĩ handu hothe bururi wa Kenya tugicakaya gikuũ kia mutigaire Mwai Kibaki twakiuga mugie na thayo na mukorwo na weekend njega muthenya wa rucio no ngakorwo ndirio haha ni tukarora maundu megie ugima wa mwiri na no tukarora maundu maria ona acenjirie thiini wa sector ya ugima wa mwiri mutindie thayo mukirori magukumia na Jehova Ngai amurathime.